Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. 2025 nĩ mwaka ũiyũirwo nĩ cioneki nene, matanya na hinya mwerũ wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku we ũtarĩ waigithia wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno, na nĩkĩo rĩu Maryland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu, ũtũũre ũrahaga kĩama kĩa Ngai, ĩrĩ o ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa. Nĩ 50 by 100 in size, nĩ ĩhutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha 290,000 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 390,000 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4, nayo deposit no ciringi 100,000 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Barũthi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maryland Realtors Limited, taito no nginya. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Good, how are you? Ngwĩhoka wĩ sawa. Ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria nĩ gũcagũra gũtwĩrorera mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ Kenya. Tũgacokia ngatho. Mũthenya nĩ mũthenya wa Monday, nĩguo tũkaga ĩmwe kwa ĩmwe live kuma gũkũ mũgũnda-inĩ, nĩgetha tũgĩcokerie Ngai ngatho, tũkene hamwe na tũgathe rĩtwa rĩake nĩ ũndũ wa gũkorwo atũigĩte muoyo, agatũkinyĩria ũtugi wake, tha ciake. Na Fidelis Njoki ũtiga kũnjogotha, ndĩrakuona. Thank you. Nĩ njũĩ thikũ ici ndũrora mũno mĩtambo-inĩ. Ngeithĩke na ũngĩnyonera Jane Mũhurango, ndiũĩ kana thaa ici etoro kana nĩ egũgĩũkĩra tũrĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ. Agnes ngeithĩke mũno, thank you. Ndĩrakuona mũno. Regina David, na ndĩrerirwo by the way mũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Esther. Esther nĩ ũrĩa watũmire twĩ Dubai na Mr. Maina tũranwo, agĩtũiga mathaa maingĩ, no nĩ atuonirie kũrĩa tũngĩrĩa ngima ĩtarĩ na biribiri, tondũ nĩtwarĩte biribiri mũno. Koguo ngwĩciria atuonia haha tũngĩrĩa ngima, tũgĩte mbaũ, tũkĩgũtha mathaa 3 tũkĩũranwo nawe, na nĩ aranjĩrire atĩ nĩ mũronanire ira. Kũrĩa Mall of Emirates. Rĩu tũtiakĩmĩrangire nĩ ũndũ wake. Twathire kũrĩa Dubai Mall ĩrĩa ĩnyitanĩte na mũciĩ mũnene wa Burj Khalifa. Yes. Rĩu icio Reverend Mũrĩithi aigua tarĩ ndangĩmenya exactly tũraria ũhoro wa kĩ, no no ndĩmũrie nĩ ta KICC arabu ũthiĩ Two Rivers. Okorwo nĩ tou, okorwo nĩ ta hau ndamenya. Angĩkorwo nĩ ta kũu ndamenya. Rĩu Coka ũgere Garden City. Angĩkorwo kũhana Two Rivers rĩ, ndikĩrĩ mũgeni na nyamũ ĩyo. Rĩu tũtue kĩrĩa Mall of Emirates rĩ, tũtue nĩ Two Rivers, ũcoke ũthiĩ rĩu ũgerere haha Isiri hena mall ĩrakirwo nene mũno, tũtue rĩu nĩyo Dubai Mall ĩnyitanĩte na kĩrĩa, arabu tũcoke twarie ũhoro wa KICC nĩgetha Burj Khalifa rĩu ĩkorwo ĩkĩrĩa. KICC itũ. Ĩni. Yes. So thank you Wambui wa Camillus. Ĩtĩke mũno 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 makĩria na Sue wa Ostergaard na kuona ugo area. Na mũndũ kũnyonera Catherine. Catherine wa Ngui amũngeithĩrie mũno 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 makĩria. Recho wa Ngui worĩire kũ mũndũ witũ, ngũhoka wĩ sawa. Asante sana. Thank you mũno mũno makĩria wa Muyo Rainbag. Ũngĩhata ũkũndi ũngĩkorwo kũ Gladys Maina. Thank you mũno makĩria. Na arĩa angĩ othe makĩrĩ gũkũ, Tabitha wĩ harĩa Umoja, Tabik Hardware, asante sana. Na mũrata wakwa gwĩtwo Joseph, na nĩndakuona gũkũ mwena Jane, asante sana, hamwe na arĩa angĩ othe marĩ area. Geithĩkai mũno, tũgũthiĩ tũkĩmũtambũraga o mdogo. Na tũkĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩna ndungata ya Ngai Reverend Mũrĩithi, nĩ tuoranwo o gwa kahinda. Tondũ ndũĩ rĩu bũrũri ũyũ naguo ũkĩrĩ na maũndũ maingĩ. Ĩ, na maũndũ Nginya maingĩ. ũcenjia wa rĩera. Twathiĩ twagĩa na kahoma kidogo, gatũtisha kidogo. Kathiĩ gathiũrũrũkĩte ũkahana COVID, no rĩu maũndũ no mega. Good. Acokia ngatho. Kũrĩa Nyĩrĩ gwĩ sawa? Rware gwĩ sawa? Ndandona kũhana oro gũkũ. No kurĩte nginya gũkũ. Nĩguo, nĩguo. Tunaendelea na Rieng. Very good. Na Rieng. Nenda na Rieng. Tuge God has been faithful. That's good. And challenges yũkaga. Nĩguo. Nĩgetha tũtuĩke catapulted. Ka tuĩke into greatness. That's good. Mũikia wa ũta, amba kũgucia mũgwĩ na thutha. Nĩguo. Nĩgetha arekia ũthiĩ mbere. Koguo nĩ wega gũcoka na thutha. Maita maingĩ ũngĩona ũgĩcokio Wambie. thutha, Nĩguo kwĩra mũndũ ũngĩ ona mũrũgi wa ngerwa ũngĩrũgama hakuhĩ na ngerwa tondũ icio ũrũge hama hakuhĩ barũthi ũigĩre ngerwa ĩrĩa ũngĩrũga nene mũno nĩ buti ĩmwe. Buti igĩrĩ ndũngĩrũga. Ona ĩmwe no kũgeria kwanja rĩu mĩaka itũ. Na ndarĩ mũrũgi wa ngerwa. Mũndũ ta ũrĩa rĩ, mũndũ ta CEO rĩ, no arũgire cuba. Niĩ ndaikaragĩrwo nĩ hop, step and jump, no high jump. Warĩ sawa? Niĩ ndaicio ndingĩhota kũikia igũrũ. Ngũri kĩũria barũthi tondũ mũndũ ũcio wakĩngwetera ũhoro ũcio. Ũgĩthiĩ kũrũga kĩrĩa rĩ, high jump rĩ, ũrũgamaga hakuhĩ na high jump ũkarũga? Aca. Wamba wĩka atĩa? Amba gũcoka thutha. Kũrĩ rĩ tũcokagia thutha nĩ mũtũrĩre. Ona mũikia wa itimũ amba gũcoka thutha. Ũtekũmenya exact yacoka araikia na guoko. Ndũngĩtambũrũkia guoko na mbere ũguo wiki itimũ. Ona nginya rĩo rĩenyewe tiga rĩu we, ona no nginya ũrĩcokie na thutha. Na nginya wĩiname. Kwa maita maingĩ mũtũrĩre tũcokagia na thutha. Tũticokaga thutha tũinũke. Tũcokaga thutha tũrute nditi. Atĩrĩrĩ, nĩgetha ũrurumie kana ũtindĩkĩrwo ngari rĩ, he hĩndĩ mbinde gũcoke thutha handũ hega, nĩgetha harĩa mũkũmĩtindĩka hakorwo na allowance yũke ĩrurumĩte. Kwa maũndũ maingĩ rĩ, barriers cia mũtũrĩre ndũngĩirũga wĩ hakuhĩ nacio, wambaga gũcieherera, na the only way ya gũcieherera nĩ gũcoka na kũrĩa ũroimĩte. Ngai nĩ agũcokagia thutha. Rĩrĩa tũgĩcenjia topic ĩtwe ya gũcoka na thutha kana kũrutia nditi. Tũticoka wega. Tũticokaga thutha tũinũke, tũcokagia thutha hanini tũgĩre nditi. Kuona rĩrĩa ũkona mũndũ acoka thutha, mũngĩcemania nake acokete thutha, ũngĩkora gĩcagi tukae kũmena nditi ndacokete, ndathiĩ kũgĩra nditi. Ngwĩre kaũndũ, Jesu nĩgetha aciarwo rĩ, atĩrĩrĩ mũthuri, ndĩtarutĩra nditi ĩrĩkũ? Igora thimũ mabuku thĩ. Na ndege ciakwa thĩ. Icige thĩ. Atĩrĩrĩ, Ngai we mwene rĩ, nĩ arire Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩ arehenania. Aca. Ndarĩ ahenania. Oiga thĩinĩ wake there is no deceit kana kwĩhĩngĩca. Ndarĩ arĩanire ciugo ciake. Ngai akĩmera atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndĩ Jehova Ngai wanyu na ũndũ wa mwĩhĩtwa ndamwĩra mũrũgame Mutha na mbarĩ Isiraeli, mwĩrorere ciana cia mũrore mbarĩ ya Misiri, atĩ thũ cianyu cia Misiri iria mũrona mũtigaciona rĩndĩ ĩngĩ. Na niĩ ndoiga. Atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũkona Misiri na ũũru wayo hĩndĩ ĩngĩ. Jesu aciarwo twarirwo kũ? Nĩgetha ũrere Herode. Akĩmũtwara Misiri. Akĩrũkai Misiri, kũrĩa Ngai amĩte matigacoka. Ndĩ hĩndĩ ngĩcoka gĩcagi, ngwĩre mũndũ wa Ngai, no ũke COVID ũcoke gĩcagi. No wĩraga andũ, ti gũcoka ndacoka gĩcagi, ndagĩra nditi. Ona no ũcoke Kenya. Ona ũcoke Kenya ũrarĩ na njamu. Maũndipotwo. Na ndũkanae gũconoka, na ndũkerute muoyo. Ũmenye. Ndũkanerute muoyo nĩ ũndũ wa nditi. Ũngĩaga kũ detect hĩndĩ ĩyo ũrabatara gũcoka thutha, nĩ ũcokagio thutha. No ndipotwo ũgĩcokithio thutha kĩa hinya wambie. Tondũ Ngai nĩame harĩa ũrĩ, nĩwona wĩ haha, ngerwa ĩ haha, ũrũga buti ĩmwe. Ũngĩthiĩ makinya merĩ, ũrũga buti igĩrĩ. Ũngĩcoka makinya 10, ũrũga buti 6. Koguo maita maingĩ ũcokaga haraihu haigana. Tiga ũguo, nditi ya mwako wa nyũmba nĩ gũcoka na thĩ. Nĩkĩo ona weka nyũmba ya buro ĩmwe, mwenjaga mũthingi wa fiti ĩmwe. Twathiĩ Malaysia Mwaka ngoroba rĩ, mwenjaga fiti 5. Mweka ngoroba 10 rĩ, matinga monagwo na gũkũ, buro 8. Twathiĩ Malaysia rĩ. No kũrutia nditi na gũkũ, tondũ wathiĩ na gũkũ. Nditi ĩna kũrĩa gũtarĩ na mwako ũrathiĩ. Mwako ũgĩthiĩ na gũkũ, nditi na gũkũ. Ũkĩrũga na gũkũ, nditi na gũkũ. Malaysia he nyũmba ĩtagwo Ndarikana Malaysia, Twin Tower. Nĩndamĩonete hĩndĩ ya DJ Afro. Nĩtwarangirie ciũria. Ona nginya kũrĩa Dubai no tworirie ciũria. Tũkĩũria nyũmba ici ciakagwo atĩa, nĩgetha ihote kũ withstand rũhuho. Kunya kũndũ kwĩ mũthanga. Tũkĩrwo macini itũmagwo na thĩ, igathiĩ kũndũ kũraihu mũno, ciambe imenyitĩre na thĩ. Nyamũ ĩyo ĩgĩũka. Yũkaga na nditi. Yũkaga ĩtekũmaka. Ndĩinainaga. Nĩ kũmenya kũrĩa yumĩte. Kũrĩa ĩrĩirwo nditi nĩ kũndũ kũraya. Yambataga biũ ĩkĩendaga o kũrĩa ĩrĩthiĩ. Ona rũhuho rũngĩũka atĩa. Yo no yo yo. Kũrĩa yagĩrĩtwo. No nyũmba ici ciĩ thĩ wacio rĩ, nĩ ikaraika makaikarigwo kaĩ ũyũ nake. No itiramenya nĩ hinya wa kũrĩa ambĩtie. Koguo he mũndũ thaa ici harĩa arĩ nĩ nditi aragĩra. Ĩni. Nĩkĩo mũtumia akĩgĩa mwana bagũthiĩ thibitarĩ. Na thibitarĩ nĩ kwenda marakua. Na nĩ muoyo aragĩra. Bothikĩrĩrie. Na ndahereirwo kuo. Na ndahereirwo mbeũ kuo. Agĩra kĩ kũrĩa. Kũrĩa andũ marakua nĩ cancer mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Hakorĩa wondi-inĩ. Na kwanja nginya kũu kwa atumia makĩgĩa ciana nĩkuo kwagambagwo mũno. Kĩrĩro na mbu nyingĩ ĩrambugĩrĩrio ta gwa caitani. Kona hĩndĩ ĩyo nĩambaga kũhorio kidogo. Kũgonio. Kũgonio. Na nginya ndũkiuga ndũkahorio. Na akĩgĩa mwana. Kũhorio. Ndangĩgonio. Atĩ mũthuri anyite mũkagonie. Nĩgetha ndeto ĩno ikare wega. That is it. Koguo rĩ, nĩ kũrĩ handũ Ngai abataraga gũtũtĩmu na gũtũrutia nditi. Koguo nĩ harĩ mũndũ ũcokaga na thutha. Nigetha agathe rũrigi, Ĩĩ. nigetha mũguĩ ũheo inertia to be catapulted into greatness. Yes. Nigetha ũrũge kũndũ kũraya. Ĩĩ. Koguo niĩ ndĩrakuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Na twangiri atĩ ona no ũrware ĩ njĩra ĩmwe ya gũcokio na thutha. Ogere nditi. Relax. Nĩ niĩ Ngai. Nona hau ũrĩ no ũkũhona Eh. nĩ thutha ndamba gũgũcokia. No wambe weherere ngũri ĩho. Ĩĩ. Ona he ngũri ndĩrenda weherere, Ehe. ndĩrona nyambe ngũ silence. Na tondũ ũngĩkira. Ndũgĩkirio nĩ mũndũ ĩ rĩu kĩrĩa kĩega. No ũkomirio nĩ ndwari. Nĩ ũhithwo. Nĩgetha ona ndagĩka ũrathiĩ ũhoro ũcio wathiĩ na mbere. Ũkorwo wĩ thibitarĩ ũgonete. Nawe wathiĩ thibitarĩ, kira to nginya ũke wonwo. Na by the way, andũ Nĩ niĩ ngũhithĩte. Andũ marega gũkira mũno rĩ. Ĩĩ. Ngai arehire mũrimũ andũ makunĩkaga na tũthuruarĩ kanua. Very good. Wetagwo COVID. Kũcia kũhika andũ no makire. Ũgatwarwo nginya quarantine. Ũikare Kira ki. wiki na nginya kanua kohe. Ĩĩ. Kũcia nĩtwarĩtie mũno. Mzai akĩmenya haha no makiririo. Nĩtwarĩrĩire mĩatũ mũno. That is it. So God has his own dynamic. Ĩĩ. Na Ngai ekaga maũndũ controversial. Ĩ nĩ wano ti Ngai nĩ controversial. That is it. Ekaga kĩũndũ kĩrĩa mũtareciria. Nĩũĩ purpose nĩ kĩ? Ti gĩa kwaga kĩhĩngĩca. Ĩĩ. Nĩ thũ. Ah. Ta rĩu kengwĩre baruthi. Ĩĩ. Harĩa ũkorwo mĩaka ĩtano ĩgĩthira. Ndiũkũhe ikũmi ĩtano ĩgĩthira. Thaa ici tũraria. Hau ũkorwo mĩaka ĩtano ĩgĩthira. Ngai ndangĩrekwo amenye. Tondũ baruthi will be one of the greatest brand on this part of eternity. Amen. Thĩinĩ wa media, thĩinĩ wa gũteithia andũ maũndũ ma compassion Ĩĩ. na philanthropy. Ũkohana andũ Nginya metagwo Manu Chandaria. Niĩ hau rĩu ndaratha ũhoro ũcio tondũ na niĩ no ngakenera ũhoro-inĩ ũcio. Nĩguo. Ndahoya Ngai agũtũme maũndũ ta macio. No thaa icio na ingĩkwĩra harĩ mũndũ ũngĩciria atĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa twaragia twĩ gatungatĩri Ĩĩ, ndakwĩra. tarĩ excitement. Gĩtũmi kĩa Ngai akũhithe niĩ ta tũranjũria Ngai atĩrĩrĩ ndĩ wanake-inĩ kĩngĩeta ngĩnyone mũhiki ũrĩa ngahikia menye nĩ woyũ na gũtirĩ ũndũ ingĩka mũru reke ngwĩre maheni wĩra nĩ woyũ Ĩĩ. njungwa nĩyo ĩno tuge ĩ tukutereza ĩ mũthoni agoca ĩ haleluya ĩ ndanda Ngai akumio haleluya mũgeithanie mũgatukute ũinũke maheni nĩ wega o kaũndũ tondũ akĩrĩ o mũciĩ nĩ wega kaũndũ Ngai nĩ ahithaga Ĩĩ. Yeah. Ngai God works from a point of divine blind spot. Koguo ti gũcoka na thutha guothe kwa ngoma. Tũticokaga thutha tũinũke. Atĩrĩrĩ mbogo yakwa yuma atĩrĩrĩ Jesu ambire kũnyitwo Ĩĩ. atwarwo Misiri harĩa Ngai ehĩtĩte atĩ matigacoka Misiri rĩngĩ akĩra Musa rũgamai inyuĩ na rũciaro rwakwa mũtigacoka Misiri na then Mariamu na Jusufu ona ngari wiki Maria na Jusufu maciara kana ena kahu gake marorire Misiri. To them God was a deceiver. Ngai nĩ mũhenania. Ngai nĩ mũrĩa wa ciugo ciake wĩ handũ ũkirĩte ũkona Ngai nĩ akũhĩngĩcire hihi maandĩko moigaga ndĩ ndona kuma ndĩ mũnini ndĩ mũkũrũ ndĩ ndona mũndũ mũthingu ararĩire mbeũ ĩkĩhoya irio na hwaĩ ndonarĩa irio ũkona ĩhĩ hau nĩ ndahenirio Ndĩrona mũndũ mũthingu ekĩte atĩa? atĩ atiganĩirio kana mbeũ ĩkĩhoya irio na hwaĩ mweterera nginya yarũga thaa thita o mweterere Ngai oke Atĩ nĩ egwĩka kaũndũ. atĩ eka kaũndũ njoka igambire na mĩnyoo na Ngai akirĩte oro ũguo. Do you feel deceived? He handũ igua Ngai takũhenirie ngwĩre kaũndũ. It has all been a plot. Ĩĩ. And you are going to witness the plot twist. Plot twist nĩ rĩrĩ harĩa ũreciragia ũyũ nĩwe mwĩki naĩ DCI makonania nĩ ũyũ ũrarĩ na thĩna. Ngai amerire atĩrĩrĩ Ĩĩ. na Ngai nĩ ũndũ ũmwe wa ibarũthi. Ngai nĩ amenyire Cetani nĩ athikagĩrĩria. Ngai nĩ amenya Cetani nĩ athikagĩrĩria. Rĩu kĩrĩa Ngai ekire arahianĩrĩire maũndũ marĩa endaga ngoma igue. Kũngĩwa ũndũ Ngai ararianĩrĩire maita maingĩ mahana maheni. Na Ngai nĩ Ngai atĩrĩrĩ barothi by rũciũ hwaĩ-inĩ ũgakorwo wĩ State House gĩtĩ gĩ gĩaku reke ngwĩre nĩ possible by rũciũ hwaĩ-inĩ ũgakorwo wĩ wondi ũgĩkĩrwo maĩ. Ngai anagĩrĩra Tondũ ngoma nĩ araigua, Ĩni. na ena notebook. Rĩu Ngai kĩrekaga anagĩrĩra ngoma aigue Ĩĩ. ngoma yakohia na gũkũ Ngai akũgeria ĩno. Nĩkĩo Ngai amerire mũtigacoka Misiri orĩ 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 ngoma raini ya Misiri akĩeheria gĩthugu. Ah, akĩeheria road block. Akĩeheria road block. Akĩwĩra wa gĩko haha Jesu akĩgera ho. Akĩra agĩcall Ciĩtagwo- Call back Ĩĩ. kima call back. Ĩĩ othe. Ĩĩ inyuothe Road barothi block mbirũ ciothe ciothe mweherie. cokai mwena ũyũ Ĩĩ. araciarwo Nazarethi. Koguo handũ nĩkĩo Jesu agĩciarwo rĩ handũ hakorwo kwĩna Firaũni ũrĩa ũragaga ciana rĩ Ĩĩ. harĩ na Herode ũragaga ciana. Rĩu Ngai anyitire Caitani anyitire Firaũni Ĩĩ. ũrĩa wendaga kũraga ciana hĩndĩ ya Musa akĩmuoya akĩmũrehe harĩa Jesu aciaragĩrwo e Herode nĩgetha orage kana haha tondũ nĩoĩ Jesu agaciarĩrwo Nazarethi kũringana na ũrathi wa Isaia. Ngai akĩanĩrĩra "Ĩ, mũgambo ũroiga atĩrĩrĩ tũrĩ ahe kana gakahĩ gagetwo mũheani kĩrĩra gakohe mũthamaki okorwo ciana nĩ ciake mũthamaki ũkĩigua kwĩna mũthamaki agĩthiĩ agĩaka hĩrĩrĩ harĩa karaciarĩrwo gaciarwo rĩ Ngai akĩmenya kũrĩa ndoigire gatingĩthiĩ rĩ ngoma ndangĩ expect tondũ ndirĩ wa maheni agatwara kuo. Ko Ngai ũngĩona atangathĩte ũndũ wa gũtwara ũyũ ndararagia kũhenie arahenagia thũ ciaku iteranda. Rĩu Ngai no ere andũ ndamwĩra ho mũtungatĩri mũrĩithi rũciũ akorwo na nyuki Ngai akaheo ũtukũ orio. Guthuka Naroko nĩkuo ngũigire ũhoro ndeto yaku ĩ Naroko Indo ciaku ciĩ Naroko. Ciĩ Naroko Ĩĩ. rĩu arĩa njĩra ya Naroko Ĩĩ. gũtirĩ ngoma ci kũu Na kana nĩwe ũthikagĩrĩria Ngai tondũ Ĩĩ, Ngai ũndũ wa koja ũmĩkage sure mũgambo wa Ngai wa mĩhehu Ũkĩrĩma kũrĩa ũtarĩ mbura. atĩrĩrĩ Na ũrĩme kũndũ ĩkuo nĩ. Ngai ũmenye nĩ wa controversy rĩ Ĩĩ. Ngai airire ithaka tirĩ hĩndĩ ĩmwe ithaka ĩĩ ndakwĩra ũhande na mĩhehu Ũmenye itagwo ithaka. ĩĩ tũtokia ndeto ĩyo ndeto ĩkĩrwo mũciĩ ndeto ĩkĩrwo mũciĩ Ndeto ĩyo ĩ mũciĩ. Ĩĩ akiuga atĩrĩrĩ na ngĩciria mũndũ mbere ũngĩrora the power of the name Ĩĩ. we ũhana ithaka nginya kũhanda hĩndĩ ya riũa most of the things you did wekire hatangi make sense kwĩna covid Ekire na COVID. hĩndĩ ya kwĩra nĩ kũhanda hĩndĩ ya riũa ũmenye Ngai no ta kũgũrũka rĩ nĩ ma biũ science ũyũ tũthogaga kĩrĩa weather forecast Ĩĩ. gũkerwo atĩrĩrĩ next week kwĩna mbura ĩraringa Hurricane Katarina ĩkũna mwamenya rĩrĩa mbura ĩkagwa ya kĩmera na mwona gauge cia micrometer screw gauge Ũkahanda ĩgaikara. millimeters of mercury pressure barometer mwathima ũkamenya rĩera nĩ rĩigananĩra Ĩĩ. rĩa kũhanda macani kana mbembe Ĩĩ. Aisiraeli mamenya atĩ hĩndĩ ya kũhanda nĩ hĩndĩ ĩna rĩ Ngai akĩ make sure nĩgetha ithaka hande Ngai akĩrehe riũa na tondũ caitani etagĩra kwĩna mbura nĩgetha arehe nguya na arehe huko Ĩĩ. tondũ nĩaramenya kũira nĩ mũkũhanda akarehe nyamũ iria irĩaga mbegũ hĩndĩ ya mbura nĩgetha mbura yure mũteng'ere kũhanda caitani akarehe indo cia kũrĩa mbegũ Ĩĩ. Ngai akĩ make sure rita rĩrĩ caitani arorete matu ma mbura nĩgetha yure mũhande arehe nyamũ cia kũrĩa mbegũ Ĩĩ. huko na kĩrĩa kĩngĩ Ngai akĩmwĩra hĩndĩ ya riũa handa ona gaturu nĩ koĩ gaturu nĩ koĩ Huko cikĩamba kũra. ingĩgĩ iragĩka Tũtiarata riũa. Huro ikoragwo na kũrungu hĩndĩ ya riũa cietereire kũnunge heho thumu wanunga cio mũnungo wa thumu igateng'era gũthiĩ kũrĩa mbegũ mbura ĩkĩringa mbembe ciarĩ level ĩno nginya kĩrĩa kĩraciarwo nĩ kĩambata nginya mbegũ ĩrĩa ĩrathiĩ kũrĩo nĩ yabuthire Koguo nĩkĩhotete kũ withstand nĩkĩhagĩte na mathĩna mĩri mothe. ya kwĩhanda Ĩĩ. Ngai nĩ aragia tarĩ maheni no tiwe arahenia nĩ thũ kũrĩa thiĩ one Ngai akwĩte gũikara o gũikare o ũũ wekira o ũguo horeire harĩ mũthako mũcai arathaka hana o ithaka ũhande hĩndĩ Atĩ mũtige cokera point ĩyo kũngĩgathiĩ kũhane ũrĩa Ngai ataroigĩte. ĩĩ kũngĩgathiĩ wone bibi ũrĩa Ngai gũbangĩire na ũrĩa kũrerĩtwo na mũgambo atĩ mwaka huu mwaka wa Bwana mwaka huu tutabarikiwa mwaka wa 2025 nĩ mwaka wa divine establishment divine harvest divine settlement divine matchmaking divine land divine oka divine oka divine nginya kana ta divination ta divination ũngathiĩ ũrore ũguo Ũcoke no kũrĩ ũkorwo. magũikinya mweri wa ĩtatũ hatironi atĩ nĩ tũgũcetwo Nĩ thũ ara nĩ ta ũrĩa mũndũ athiaga kwĩhinga kũrĩa Ĩĩ. ũkĩinũka ũgakora landirodi nyũmba yaku ĩna kuburi igĩrĩ nĩ tarĩ bengi Kũu nĩ thũ ĩra confuse. nĩgetha confuse wo ndekire ũguo barũthi Ĩĩ. tũthiĩ topic irĩkũ God works from a Gĩkĩ point gitũ nĩ kĩa roho. ithĩa na roho ĩtagwo divine blind spot God works from a point of divine blind spot Ngai arutaga wĩra handũ hehithe tũtangĩciria Ngai ahana borithi iria cithimaga ngari speed ndũngĩmenya biũ harĩa cirĩ Ĩĩ. na ciamenya hana nĩ ciamenyekanire magacenjia ruti ndũmenyaga biũ harĩa wohetio na tiwe ũkoragwo wohetio nĩ kĩrĩa gĩ thutha waku gĩtagwo thũ nĩgetha Ngai ahĩngĩce thũ akonania we nĩ akũrekereirie biũ na kwĩ reke ngwĩre hĩndĩ ya mathĩna citani nĩ eheraga ũngĩthiĩ kwene gũcera Tondũ nĩwe mũtirateithania. akĩmenyaga mzai ndarĩ ho kwanja Ngai agũtiganĩria rĩ Satan nĩoĩ when God is gone you self destruct ngoma ngĩona Ngai ndakweherera rĩ atiganaga nawe wĩyũrage na wĩkarange na makuta ngũrwe rĩu kĩrĩa Ngai ekaga rĩmwe nĩ tuga nĩehera nĩgetha ona ehera haku ngoma ehere Ah, oh nĩ gwĩtua nĩ ehera. ĩĩ Nĩgetha ngoma ehere. ngoma ehere tondũ ngoma arĩithanagia na Ngai Akue rĩngĩ. ngoma arĩithanagia na Ngai Na Ngai athiĩ harĩa no ngoma Ĩĩ, na athiaga mũcire hau nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũcoka wacoka thutha. ĩĩ kwĩ macoka down nginya ũgatangatha ndakinya rĩu niĩ nĩngũkua Ngai akareka ma ũtahwo. barothi niĩ Ngoma ageciria we nĩ wathira watahwo. Atĩrĩ ngũrie barothi mwana agĩũka gwaku ũngĩthiĩ gũcera kwene rĩ mũheo irio rĩ na ti gwaku kũu tiwe ũgũrĩte irio icio nĩ cha nĩ gwekwo wega wĩ mũgeni watugwo kindness waheo irio tũnyama rĩ kahĩĩ gaku goke kena kara Ĩĩ. Agaikia nyama-inĩ ciaku akamumunya akoya kanyama akamumunya ona handũ akĩrĩa agacokia irio-inĩ ciaku nyina nyina oigaga atĩrĩ nyina kau ndikendete nyama ĩ reke karĩe kangenagia mũno gatũkĩtie mũtugo ona guka wendete mbaru mũno kwanja mbaru kwanja nginya rwambo rwa nda arũngaga kũrũnga endete nyama cia hĩhio mũno endete choma nyama icio no ũrĩe Aca. mwana gatunga akamumunya na kĩmira agacokia otakuba kai maitũ rĩu waherio na ndĩrarĩ kĩrĩma-inĩ ndikũrĩa thaa ici reke ciana irie reke ciana irie ĩ ndĩarĩ ihoya-inĩ ti kĩ Nĩ kũmena kũrĩa kĩna mwana ũcio ararĩa ndagatange irio. Na ndũngĩrekererio mwana ũcio oe thimũ yaku rĩu no ũkĩmũhũre. True. Inagate acha kanengere gathake. Ona kendete game mũno. Karaikiri yakwa riko ĩ. Na kaine mwega nĩ araheire ĩngĩ tareke wone Ngai akahũthagĩra mũno. No korage yo Ngai akũhe ĩngĩ reke ngwĩre nyina na mwana. Kĩndĩ kũhiũkĩrwo ndĩ mũtungatĩri. Ũndũ wa rakara rĩ, ũngĩona mwana ũcio agĩthiĩ kuoya ngari yaku oe kahiga ta gaka aikia ringe ngari rĩ, no kũruta mũcibi ũhũre mwana. Githĩ tiguo? Ũmũ discipline. Yangĩoya kahiga gaka aikĩrie ngari yaku rĩ, ũgĩthiĩ kũruta mũcibi nyina oke na nyahunyu. Anogore mwana ici nginya mwana akorore gĩthũri. Ahũrĩtwo cia mũgongo. Mwana ũcio no mũhutie. Aca. Nĩkĩ? To nyina nĩamũndi? Waiganĩra. Nĩ ĩrie. Ona kũrĩa nyina tiga nake tiga kũhũra mwana. Nĩ reke mahutie ngari, reke kahutie mahutagia ngari nĩgetha makagũra cia. Ndũkahũre nĩwakĩũrage mwana nĩ wa ngari. Indo ciũkĩtwo na ũgĩ wa moko ma andũ. Na moko matirĩ ũgĩ. Ũgĩ kwa hakiri. Indo ciũmbĩtwo na ũgĩ wa moko ma andũ rĩ, itigatũma ũrage mwana. Tigana nacio. Ndũkakĩũraga mwana. Echa reke gakene. Nĩ niĩ ko ndikona akihutia ngari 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 nĩ kana kau ndĩ mũnini. Tiga kũhũra mwana ũcio rĩngĩ. Tike ti mwana ũragiria. Mũthondeke ũrathondekwo nĩ nyina. Tarĩ hĩndĩ ya mbara ya mĩnjeneti. Nĩ ũrĩgua nĩ gathondeke gakanogoka. Gatikahutia rĩngĩ ndũngĩhũra mwana. Kũrĩ hĩndĩ Ngai oyaga rũhiũ rũthanju akũhũre. Akwĩra anguka chini nikuchape hapa. Shaitani ona Ngai ana rũthanju. Atĩ nĩkeherera. Reke ahũrwo nĩ ithe. Akehera. Kũkwĩ Ngai tu nĩwe arahũra no nĩ aramenya ona toro akũhũra kĩnyatha thĩinĩ hena katoni. Kĩnyatha kĩna katoni. Teka waguo tũrĩa nini. Rĩrĩa kũrĩ ũhoro wa Ngai ũrahĩngĩcaga plot. Ngai nĩ ararora maũndũ. My mother nĩ ndarĩ mũkarĩ. She was very generous. Mami nĩ arugaga gĩtheri akahe ciana gĩgathira. No nĩ kũrĩ andũ mathiaga kuuga atĩ wahera ciana irio rĩ, atĩ nĩwe ũkahe ciana ngarĩ matirĩ a kwene. Nĩ mũruta macio. Rĩu akinya andũ akona atĩrĩrĩ ici ciana rĩ, nyina ndendaga iheo irio. Na ndendaga mpi ona hanini maheo irio gwakwa. Na ndameta ndĩmahe nĩ megũthiĩ kuga njoke numwo. The best thing kũmera mathiĩ. Na tondũ ndamera mathiĩ matihota gũthiĩ rĩ, rĩu kĩrĩa ngwĩka, ngwĩta ciana ciakwa na bunjo. Kaja mũrĩithi. Ho mũrĩithi no ndĩreta. Ũkaina ũguo tũcenji tũtũ. Ndĩmwĩire ngamwĩkĩte indo mũtirĩ mwana indo no mũce. Mũkũgũkũ ndamwĩra ũyũ mĩbira kũiya kĩoro. Ĩyo mĩbira ngũtemeka na macio magũrũ ngũmetemeka mothe. Ciana ciaigua ũguo. Ũkai haha na mũndũ rũthanju rwake. Ciothe ikora. Twĩkinya nyũmba nĩ camba ciatinangia. Igĩkĩrwo thubu-inĩ ihana tarĩ mũrebi. Inyuĩte thubu wa nyama ikanogoka ũguo. Tuge atwĩtĩire mbara nĩgetha arĩa aya angĩ more. Ngai nĩ agwĩtagĩra haro. Ngai nĩ agwĩtagĩra haro. Etani na mbara aya angĩ more. Mũke mũrĩ. Mũke mũrĩ. Mũtirĩ ũcio nacirĩro karĩ. Ngai nĩ arehaga mbara nĩgetha distract. Na reke ngwĩre barũthi ngwĩre ũndũ ũyũ. Nyama ũngĩmĩiga haha ĩtambagwo nĩ ngi. Nyama fresh. Yũkaga na ngi na indo cioka. Ona ĩ fresh biũ no irĩũka ngi. Na magogo nĩ megũka mũgĩthĩnja. Ngi cihũraga ho tũthiraga na mahuti ũũ kũriĩra kũriĩra kũriĩra. Okay? Nĩgetha nyama ĩno ĩkorwo ĩ fresh ĩkorwo na mbara ĩrahũrwo. Nĩgetha ũringe ngi ona nyama nĩ ĩringagwo ũguo. Ũtindaga wĩra ũcio. Ngai atindaga ũngĩuga rũcami rwa Ngai harĩ kĩndũ araingata tiwe. Ũguo ona ũngĩuga ndagwĩka ũũ ũguo ndũkainaine. Na wĩragwo ndũkainaine. Kira ũguo kira ũguo kira ũguo kira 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 kira. Ũguo. Ndakũringa rũhĩ no tiga ngũtaimĩte. Nĩ kĩnyui. Nĩ kĩnyui gĩa thakame ngũringa. Ũguo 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 ũguo. Na ndahota kanya kau wega. Ndahota kanya kau wega. Ngai kwĩ hĩndĩ akũringaga rũhĩ. No tiwe kũringaga. Nĩ rwagĩ, nĩ rũng'uru. Rũng'uru nĩ andũ arĩa mokaga gũkũnyua. Nĩgetha makũnyue finances na makũnyue energy. Makũ drain ũtuĩke host. Kwĩna matũkaga kahana ũguo atĩ ona ingĩũka haha barũthi twĩ nawe wĩra wakwa no gũkũnyua. Ndigagũtua better. I just drain you. Ndakwarĩria nĩ gũkũ TV-inĩ matũ tũrahũthagĩra kaũndũ manyũmba na gũkũ gwĩ mbeca kũhana mũndũ wa kwarĩria critics nĩ draining. Nĩ kũrĩ positive criticism na nĩ kũrĩ destructive negative. Ĩtagwo negative reinforcement. Atĩ akwarĩria igua ngoro yacoka na thĩ. No kũmũrũga gũ criticize ngoro yambatĩre. Acio macokagia na thĩ. Ũngĩnyuo thakame ũnyitagwo nĩ thiũrũra. Mũngĩaria na mũndũ ũnyitwo nĩ thiũrũra ya kĩmũhuko. Oi, anga ndĩ mũharu. Oi, ũcio mũtumia wakwa nyina Nyambura kaba ndĩmũte. Ũngĩaria na mũndũ hana ũguo ũcio nĩ ngũha. Kĩrĩa Ngai ekaga nĩ gũkunya na waruta ngũha nĩ hamburindagi. No reke ngwĩre kabe ya kũmburindi home gũkĩra ĩnyuo nĩ ngũha ĩtinde kiuma. Ngai nĩ ainjaga nĩgetha athondeke. Ũngĩthiĩ kwĩ mĩkora, mũkora oyaga kahiũ, agagũtheca na kahiũ ũguo. Korwo agũtuĩka ũguo. Agũtheca na kahiũ, agathing'ĩria. Athing'ĩria agatarũra nginya mahĩndĩ, nginya mara agatarũra. Na kwahotekana kahiũ akoinĩkĩra mwĩrĩ. Oinĩkĩrio ũguo kahiũ rĩ, ũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ona ĩmũthece na kahiũ rĩ, agokana gake. Ngai nĩ controversial. Yani wĩna kahiũ mwĩrĩ, handũ haigue tha, agacomore. Kwanja wĩragwo ndũgacomore, ũikaikara nako. Ũngĩthikĩrĩria analogy ya ndagĩtarĩ, ahana o ngoma onake. Tondũ wathecwo na kahiũ ũguo, ona ũngĩthecwo na mũgui haha, ndũrathecwo handũ. Hau kana gabece nĩ kehuire tũhiũ. Tũhiũ tũngĩ. Wathecwo na kamwe, Nginya bura-inĩ. ũkana tũhiũ 10. Imagine. Nginya thubana. Koka gũkũrĩkĩria. Ya kuohora kũgũrũ. Nginya thubana ya kuohora kũgũrũ. Oka gũkũrĩkĩria. Ii, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ mũndũ evil. Atũmĩtwo nĩ caitani. Koguo harĩ we, hena mũndũ na kĩndũ gĩtagwo controlled anger. Ndathecwo na kahiũ, oka na kahiũ, Ngai ahana ũguo. Harĩa wĩ injured, Ngai okaga tarĩ mũrehi wa injury, nĩgetha eherie thũ cione. Ũũ akorwo na tũhiũ 10 nĩ Ngai rĩ, nĩekũraga harĩa ngũtigĩtie. Ndagĩtarĩ okaga na kahiũ, ahonie mũrimũ wa kahiũ. Ũngĩthiĩ ũnyue ndawa, ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo toxicity. Ũnyue ndawa, ũgĩe na poisoning. Ũthiĩ thibitarĩ, ũheagwo ndawa ciĩtagwo cia kũnina antidote. Nĩguo? Kũngĩthiĩ ũnyue ndawa ũnyite paracetamol 15 ũmerie, ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo paracetamol poisoning. Wathiĩ thibitarĩ, wĩkĩragwo ndawa guoko, kana harĩa guoko. Ũnyue ndawa na kanua, ũrekĩrwo nginya na moko. Ndawa ĩrĩa ya kũroga, wĩkĩragwo ndawa ĩngĩ. Koguo wathecwo na kahiũ, ũhonagio na kahiũ. Warwario na ndawa, ũhonagio na ndawa. Ũngĩthiĩ barabara, ũtwarithĩtie ngari ya speed ya igana, 100 kilometers per hour, ĩgariũmbũka na ĩke accident, ũgererwo na ambulance o ngari ĩngĩ. Kwanja ĩthiaga na 180. Kwanja ĩthiaga ihenya. Ĩthiaga ũkĩreka kũgũithirie. Reke ngwĩre, harĩa wonera thĩna, Ngai okaga tarĩ thĩna. Yaani we ndũgũthiaga ta ambulance ĩyo. We ndũgũthiaga na ambulance ĩyo. Ndĩgũthiĩ ihenya rĩu, no nĩ ma no wagũa. Yaani warũndwo nĩ ihenya, wahonokio nĩ rĩngĩ inene nene. Nĩkĩo ndawa ya moto ni moto. Ngai angĩkora wĩna ruo ũragerera, akuongerera ruo. Mũtumia angĩgwa ruo rwa rĩmba nĩ rwaneneha, ndagĩtarĩ oke, ti kũnina rĩmba, amũheaga maĩ ma kũ-induce ruo rũnene. Koguo Ngai nĩ okaga hana tarĩ mũrehi wa thĩna. Maita maingĩ hau no tũrumagĩra Ngai. Hau noho tũgarũraga na tũgatirĩa kĩoneki. Tondũ Ngai nĩ okaga e mũritũ mũno, no tiwe arahĩngĩca nĩ caitani. Caitani ona kũhũrwo nĩ thoguo, nĩ ta we mwana waku ambie kũhũrwo nĩ mwana ahũrwo nĩ nyina. Mwana agwĩte thiĩ na kũu, thiĩ na kũu wewe, wĩ mũkĩgu, we mũthuri ũyũ wĩ mũkĩgu. Gĩthuri gĩkĩgu. Ũrute mũcibi ũhũre mwana, nyina oke. Anyite mwana ũcio arũnde thĩ, arũmage nginya na magego haha. Arakarũma na magego ngũ ta John Cena, akarũgama na koguo tarĩ gũkonga. We mũtumia ndũkorage mwana, ndũkorage mwana. Ona mwana ũkũhĩtĩirie, ũrĩa ahũrwo nĩ nyina ũkera nyina tiga tu. Ngai nĩ okaga gwĩta nĩwe arahũra. Biũ nĩgetha ahĩngĩce caitani. Ĩyo plot rĩ, it is God working from a point of divine blind spot. Nĩgetha ahĩngĩce thũ. Ũru wothe Ngai anakũrehera. Na ndĩrenda gũkuonia ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ mabarũthi tohota gũtuĩka atĩ njaririe na ndinathoma verse ona ĩmwe. Ona tũhoro twaria ũhoro wa guo. Ona mathaa kĩrĩ gũthira. Tigithie ndagĩka 5 tu. Ũhoro witũ ũthiaga ũguo. No mbũthĩ ĩrĩa warekereria. Ndaria ũguo tondũ nĩndagĩire handũ hana ũguo, na ngoria Ngai kanjĩkĩte atĩa. Na ngwĩre barũthi, ũtarĩ wakinya handũ kũiga Eloi Eloi, ndũrĩ kũndũ ũthiaga. Ũtarĩ waiga Eloi Eloi, ndũrĩ mbara ũrũĩte. No mũndũ wanona igũrũ rĩkĩhingũka, anagereire ruo, ndainenegio nĩ guoko gwa thũ. If you ever beheld an open heaven, you cannot shiver at the fortitude of the enemy. That is the God we speak about. Very consoling. Tathomera rĩ maandĩko manini. Nĩ ũhoro wa njĩra. Na ũhoro nĩ tũrĩ waria wega, tũrũkorwo thĩinĩ wa thimo no ndũgũthoma. Nĩ kwĩra andũ nĩgetha mathiĩ magathome. Ĩkorwo thĩinĩ wa thimo, Thaburi, tũtigathoma thaa ici. Tũrathoma Exodus 1:12. No nĩ kwenda maandĩke hau mathiĩ marore kĩndũ gĩtagwo Thaburi 28 verse number 7. Thaburi 28 verse 7 yugaga atĩrĩrĩ, there is a path which no fowl knoweth, which the vulture's eye has not seen, the lion's whelp have not even trod upon it. Nĩ kũrĩ njĩra ĩtoĩkaine nĩ ritho rĩa nderi, ona gĩthu kĩa mũrũthi gĩtirĩ kĩamĩgerera. There is a way that is hidden from the eye of the eagle. Ũngĩtara eagle kũrĩa ĩkoragwo matu igũrũ, eagle tondũ ĩ ritho very sharp, nĩ yambataga makĩria kilomita 5, na ĩ kilomita 5 nĩ yonaga kanyoni kana gabĩa ge thĩ. Ndĩteaga 40, ndĩteaga focus. Nĩ yonaga ĩ kũraya, no Ngai akoiga atĩ nĩ harĩ njĩra kũigĩire. Ona andũ arĩa sharp shooter mangĩrora ta Herod matingĩkuona. Akũhitha tondũ Ngai nĩ mũhithani. Ndĩrenda tũrĩhũra Ngai kũhithana. Tũrũra kaũndũ kau na njĩra ĩngĩ barũthi. Nĩgetha ũkamenyaga atĩ nĩ kũrĩ maũndũ mathogothanaga. Ĩ nĩ barũthi, nĩ ũteng'eraga na ngari ũgĩthiĩ ĩkaringwo nĩ nduthi. Mũkarũgama hau. Mathaa mana. Mathaa macio warũgama ũngĩkinyire tene. Ũkahĩtũkwo nĩ mũndũ mana ngari gegũthiaga ũguo kahana ta tũgari tũkĩnyonaga kandĩkĩtwo ga Suzuki Mira. Ũgũkahĩtũkĩte. Gari etwo Mira. Ũkahĩtũkire kaigua hua. Gacoka gagũkorwo ũrũgamĩte handũ. Gagũkorwo ũrũgamĩte. Nako nakahĩtũka ũguo kengeete na gagathiĩ. Na gakinya mbere yaku. Gakinya rĩ, ũhurũkĩte umire borithi kinye rĩ, ũkona gacokete. Akuĩte kabici. Akarĩkia. Kena kabici inya. Gakuĩte nginya gakanoga. Ndarĩ na thĩna mũthuri mũkũrũ wĩna mbui. Athiĩte oro ũguo mena mũkaha thutha. Nyina wa mũirũ rĩ, nĩtũgĩcoke mataro ima cukuru ĩ. Yaani Ngai agũtiga o hau. Nĩuma na 200 mwahutania watĩra. Ngai no akũhĩngĩce akũhe kĩndũ kĩrathiĩ kahora gĩgakinya mbere ya mateng'era, because the race is not for the swift, but times and seasons are from God. Ndĩaria ũhoro wa Ngai ũthogothania maũndũ. Hĩndĩ ĩyo hutirio kanyamũ ka 100,000 gatuthi, nawe ngari yaku nĩ ya 5,000,000. Ũikara hau. No mwate mathaa mana. Kũrĩa gũthiaga ona kaba ũngĩthiĩra magũrũ. Nginya mũndũ wa magũrũ akũhetũka ũguo. Ona no hetũka nginya nĩ wheelchair. Ndakwĩra. Rĩu rĩ ngwenda mathome nĩ ũndũ wa mahinda. Exodus 1 verse number 12. Taguo thama. Thama 1 ama kutoka kwanza mstari wa 12. Tumuthoma wa cigĩrĩ ithatũ inya tũrũge ĩmwe nĩ ũndũ wa mahinda tondũ Ngai arutaga mawĩra na Ngai ahĩngĩcanagia. No ũrĩa mathire na mbere kũhinyĩrĩrio rĩ, noguo maciaranire na makĩiyũra bũrũri-inĩ ũcio. Ĩyo ĩtagwo kinaya. Katika lugha ya tamthilia hiyo inaitwa kinaya. It is what we call dramatic irony when you say A meaning B. Rĩrĩa mahũragwo mũno rĩ, nĩguo mathiaga na mbere na gũthegea. How is that? How is that? Baruthi. Atigua atiriri ndakiuga hindi imwe ngitukua betiri gutire thitima gwitu ngikua betiri tugacanja handu tokĩhubu-inĩ ndathi na betiri rĩ betiri tu nĩ yathira maĩ mũno na betiri yathira maĩ rĩ tũrĩko sulfuric acid rĩ yathira maĩ H na O rĩ sulfuric ĩgĩtuĩka more concentrated to maĩ marathira kũ ĩgatiga gũtuĩka diluted ĩgatuĩka conk kũrĩa betiri ĩrahũthĩka mũno nĩ ũgĩthiaga na mbere na gũthira kĩrĩa gĩtuĩka more conk kũrĩa gĩkĩragwo maĩ space ĩyo nginya nĩgetha rĩrĩ nĩgetha thitima yayo rĩ ĩkorwo thĩinĩ wa maĩ. Hydrogen ions na oxygen. Mwaki ũcio cinyitanĩte ciarekania rĩ cikoima marĩera merĩ hydrogen na oxygen maĩ magathira. Kũ ciathira mũno H2O ciathira rĩ ĩgakorwo ndĩ na ions free ions ĩgakira ũguo kĩa acid kĩũmũ ũkongera maĩ. Rĩu niĩ rĩ beti tũtiũkagĩra maĩ rĩ ĩgĩtigwo ĩ so conk kũu ndĩrutaga wĩra ĩkĩũma biũ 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 nginya ndĩrutaga wĩra. Ngĩkua na maithikiri rĩ ngĩciraidi ona ndehũgũrĩte nyonete kairĩtu ndendete Citani arĩ mawĩra make ma ngoma he kahinda ndendete mũno ndiarĩ mũhonoku hĩndĩ ĩyo rĩu ndakona rĩ nginya ngĩcuhũka rĩ maithikiri rĩ handũ ha gũcuhũkĩra kũgũrũ na thutha rĩ ndacuhũkĩire haha mbere ũguo ũrĩa mũndũ athiaga kang'ete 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 kũgũrũ na mbere ngĩthiĩ kwenda kũgũrũ na haha mbere rĩ kũgũrũ mũbuto ũkĩhata mburĩki-inĩ tũkĩrũndwo thĩ mu mbere ya mũhiki. Citani no nũgũ rĩu rĩ Ndatirire haha thutha mũhiki nĩwe ũrĩa mũhiki harĩa betiri ĩ mwena ũrĩa ndĩ haha magũrũ igũrũ ngĩcoka ngĩtarũka handũ heho ethoni nĩgetha kĩrĩa ngwenda kũmuonia eyonere atekũgiĩka. Rĩu rĩ tũtiuma hau nĩndaiguire ndathirĩka mũno ngĩthinĩkana mũno ngĩthinĩkana mũno ndiaririe ndogo yathirĩire hau na ndĩambĩrĩirie ngĩkĩra betiri cehu ndiakuire mũno ndakua betiri rĩ maithikiri ngĩtindĩka ndakinya twatwaraga rĩ tondũ ĩ thĩ rĩ ngĩremwo thikiri Ngai ũrutaga wĩra ngĩremwo nĩ kũ afford acid ngiuga ĩtopwo na maĩ na nĩ maĩ ĩragĩte ndekĩra maĩ cuba igĩrĩ rĩ betiri ĩgĩkĩrwo yaikaraga thikũ inya yahũrire mweri hua. Haya yahũrire mweri hua rĩu ya ndahũra mweri mũgima rĩ ngĩcoka ho rĩ mũndũ wa betiri ngĩnja nĩkĩ ngĩmera yahũrire mweri ngĩnja nĩkĩ ngĩmera yagũire haha ĩ twĩkĩra maĩ kĩhũra mweri akĩnja atĩrĩ ndũkĩrũnde rĩngĩ ĩhũrage mwaka tĩrĩ mĩrũre rĩngĩ mu ĩhũrage mwaka reke ngwĩre ũrogeria. Don't try this at home, don't try this at home. Ya grace ya ihinda grace ya ihinda rĩu koguo nani harĩa warathimĩrwo barũthi ndikanetue ho atĩ nyone nĩwambiaga studio gaka na nĩ nginya Nyĩrĩ nyambia gakwa tondũ ndaumĩrio nĩ Melody ta nĩ njige cio hohoi ndakwĩra atĩrĩrĩ mũthuri nĩ kũnungĩra thoko reke mũndũ agere grace yake. Rĩu rĩ ndari ũhoro wa rains and graces are different. Rĩu niĩ hau ngĩmenya yuma grace ĩmwe ĩrute wĩra nani ĩrekie ndigiri ĩrĩa yaririe ndigiri citũire ho harubaga na gũtirĩ ngĩrĩ yaria na yarĩtie ĩmwe kĩmĩa mũndũ wa Ngai wathondekera nĩkĩ nĩkĩ ndagwĩka ĩkĩũria mũthuri onete mũraika ũguo hĩndĩ ya Baramu thutha ũyũ mama grace ya ndigiri kwaria ciathirire nayo cũcũ wao ndarĩtie guka wao ndarĩtie ĩĩ ona mwana ũrĩa ĩtuĩtwo mbarĩ ya ndigiri na kũrĩa nyina wa kĩrĩa atũire ataraiwaria mbarĩ ĩyo yothe ya ndigiri rĩrĩa yaria nĩ ĩmwe yathondeketwo yarie Ngai arokũhe grace ya rita rĩmwe tu na ĩgathira ndĩgacoka rĩngĩ nĩgetha ndĩkanakobio nĩ thũ nĩgetha ũheo kĩndũ gĩtagwo branding and immunity. Rĩu rĩ atĩ ũrĩa mahinyagĩrĩrio ũrĩa betiri ciagũaga ndũgũcokagĩrwo mwaki No ũrĩa mathire na mbere kũhinyĩrĩrio noguo maciaranire Ngai arokinya handũ ta hau na atĩ economy rĩrĩ iritũ nĩguo biacara ĩkahingũra branch na nĩguo ũkagũra mũgũnda ta haha ona gwĩ kũritũ mũno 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 ndikwenda kũgweta marĩtwa meho ndigekorwo ndĩ cira-inĩ no reke ngwĩre ũguo kũhana nginya thirikari-inĩ ona makanitha-inĩ ũguo kũritũ na ũkoma invest hĩndĩ ĩyo ũhane ta ithaka ũhande hĩndĩ ya riũa Ngai no atũme Ngai ũroigire mbembe inyuage maĩ angĩ cianyue riũa mbembe Ngai no aire mbembe inyue riũa na gũtirĩ ũndũ mũngĩka. Noguo maciaranire na makĩiyũra bũrũri-inĩ ũcio. Ndagĩka ithatũ tu. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Misiri makĩambĩrĩria gwĩtigĩra andũ a Isiraeli mũno. Atĩrĩrĩ, ya gĩthũngũ yuga atĩrĩrĩ, and the Egyptians started fearing the children of Israel. Ta imagine andũ agima magĩtigĩra ciana. Ta imagine kana aku ke grade 1. Kari kari echoes of war. Wenda kwambĩrĩria haha. Imagine Ngai no atũme mwana oige poem. Oige poem tu. Kũmakwo nginya nĩ thirikari. Na ti tu ti tu ti ũndũ Na ndoiga nĩguo niĩ. mũhunjia Gũtirĩ ũrĩa ũndũ ũrahunjia rĩ. Ndi ũndũ njugĩte niĩ. Nĩ echoes of war. Yani kana kanini tu. No matter kauga from the mouth of babies shall come my praise. Ngai atume kana kanini tu kanyita microphone karie ka grade 1. Bũrũri mũgima ũiraine. Ngai aromũhe fortitude and influence and impact. Atĩ ndũgũbatara kwaria mũndũ. No mera ndaraba nĩ mwana akĩaria ũtũ tondũ mwana angĩthiĩ mũciĩ atĩrĩrĩ, baba ule anko mwingine anakujaga kuona mamu kienda wanaoga pamoja jana alikuja. Reke ngwĩre kaba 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 DCI na jeshi cia Kenya moigĩte ũguo gũkĩra mwana oige ũguo. Hoi kaba nyũkwa na cũguo moige ũguo gũtuĩke mbia marahetwo gũkĩra kana ka grade 1 koige ũguo. Ngai no atũme kanyamũ useless kagĩe na ũira ũtangĩrũkwo nginya nĩ igoti. Nĩkĩo tũrenda poem ĩyo nĩ andũ agima. Ya echoes of war. Matuĩke nĩ Andũ mbia a ciana. matuĩke nĩ mbia. No nginya itirahũrĩka na tear gas. Mahũra tear gas mũkaheo kĩrĩa thirikari ciana. Mwaciari perform cikauga national anthem. Thoma barũthi. Ũcio tũgathiĩ na mbere rũciũ. Ehe. Ati God caused the Egyptians, the mighty Egyptians, to fear the children. Ngai ekĩrĩte ũhoti. Barũthi harĩ ũndũ mwana waku ageka ũtangĩhota gwĩka. Nĩguo. Ĩĩ, o ti mwana aingĩrwo grade 1. Anyite ĩ, anyite eke kaũndũ kanini tu. Kwambie gwĩtigĩrwo, ĩ hihi mwana ũyũ rĩ, na citani nĩtigĩrĩte, by the way, citani nĩtigĩrĩte ciana. Nginya cia Butere Girls, etigĩrĩte ciana gũkĩra andũ agima. Gũkĩra andũ agima. Nĩ wendo wa kĩ? Jesu ekana nĩguo Herode agũrũkaga. Jesu agimara Herode ndarĩ na thĩna. Musa gekana nĩguo Firaũ aragũrũka. Agima ndarĩ na thĩna. Samueli gekana nĩguo Eli aragũrũka. Agima ndarĩ na thĩna. Reke ngwĩre we ũragera kahinda ka infancy, you have the power to create igua ituanda anxiety. Hahũ wĩna hinya wa gũkirĩti hahũ. Hũthĩra kanya kau wega. Ĩhĩ gwitũ rĩu hana nĩ ũrĩa hana kĩmũhuko rĩ, ndĩrĩ o kana ũhanainĩ ũcio rĩ, uga kaũndũ Ngai agocerwo ho. Atĩ agĩtũma metigĩrwo. Barũthi we ũngĩthiĩ gũthingithania, ũngĩthiĩ tarĩu we no tũringithanie we na CNN. Aca. We ndũrĩ kana, we wĩ embryo. We ona ndũconceive-ĩtwo. Ũhana mbegũ ya mũndũrũme yũkĩte ciĩ nyingĩ. No reke ngwĩre, thĩinĩ wa hau rĩ, no wĩke kaũndũ tu. Wĩke tu oro ũguo ũingĩre handũ ũguo, Konza City. Wĩke nyamũ yaku ya feature yayo. Ĩtigĩrwo na andũ kuona mũndũ ũyũ harĩ kĩndũ aroiga. Kakwa gweu. Ĩĩ, kakwa nginya ambie kũhang'wo. Nũ ũyũ Kenya. Ngai arotũma mũkahang'wo ũguo. Thoma na mbere. Makĩambĩrĩria gwĩtigĩra andũ a Isiraeli mũno na makĩmahinyĩrĩria na wĩra matekũmaiguĩra tha. Andũ a Misiri magĩtũma mũtũũrĩre wa andũ a Isiraeli ũgĩe na ruo rũkĩru. Ti Ngai ũtũhinyagĩrĩria. Nĩ ũndũ wa wĩra mũritũ wa gũthondeka maturubarĩ na thimiti hamwe na mawĩra ma mĩthemba yothe mĩgũnda-inĩ. Andũ a Misiri mamahinyagĩrĩria matekũmaiguĩra tha mawĩra-inĩ mao mothe. Yes. Mũthamaki wa bũrũri ũcio wa Misiri 15 akĩĩra Shifira na Pua aciarithania arĩa mateithagia atumia a Ahibirania atĩrĩ, rĩrĩa mũrĩteithagia atumia a Ahibirania makĩgĩa ciana na mwamarora marĩ gĩtanda-inĩ gĩa kũgĩra mwana rĩ, mũngĩona nĩ kahĩĩ koragei. Kinyia hau mũthuri. Kahĩĩ rĩ, mũthamaki ũyũ rĩ, ona andũ metagwo midwife. Midwife na rĩtwa rĩngĩ rĩ, metagwo destiny connector. Yes. Mũndũ wa gũciarithia kĩoneki. Mũndũ uga atĩrĩrĩ, niĩ ta makani, niĩ CEO ndĩna deal ndĩreciria. Korwo no nyone 10,000 rĩ, niĩ thiĩ katoroni kanjĩke ũndũ mũna rĩ, nginyĩra tũmaĩ. Na nĩgerete mũthuri ũcio mũno, ndĩmwendete, ndirĩ ciugo icio. No nĩ kwĩ mũthuri ũcio anateithia andũ, nginya ngona ta either ndimenyaga kana nĩ kĩ, kana nĩ ciaca endaga kũrũgama kana nĩ kĩ. Agateithia mũndũ karigwo mbia icio aneana rĩ, nĩtũngĩaria gwakwa wiki igĩrĩ na tũgũre itĩ 10 cia kanitha. Na nĩ mũkenu akaneana ngatigwo na ulcers. Kwanja nĩ hĩndĩ cirahona. Mũneani ndarĩ na thĩna. Ndarĩ na thĩna. No ũrĩa wona ikĩneanwo akaya tũronda. Nyuĩte ndawa ĩ, H pylori kit, pylori trip. Karigwo kaĩ Ngai karutaga wĩra atĩa? Akarigwo ta ĩĩ, warũthĩrĩria ũguo rĩ, nga notice ti mbeca. Si kũheana ti ũtonga. Acha. Kũheana nĩ ngoro. Ũkamenya kĩrĩa we werekereire na ici itingĩka. Ũkaneana nĩgetha nawe ũneerwo handũ hangĩ. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo kũneana mũndũ nĩgetha ateithĩke rĩ, nĩmenya ũhana ũ? Sifira na Pua. Tondũ wanengera mũndũ ciringi 5,000, athiĩ ambie kwendia macati ma gĩkomba, agũre kĩmwe ciringi 300, 5,000 na cati 10 cia 3,000, cati 10 cia 300 300 300 300, ici ingĩ 2,000 ena nyatha na mathogithi. Oimĩre nacio hĩndĩ ya mbura na maurara, cia 5,000 oimĩre hĩndĩ ya mbura, ĩno ya 300 ahũre tubathi ĩkĩre iratathi-inĩ thĩinĩ, arũgama nayo ũguo ĩndĩ 5,000. Akĩrĩkia mũthako ũcio, cati ĩmwe arahe 2,200, 4 times 400%. Kwĩna ciringi 5,000, 400% nĩ 20,000 nĩ profit. Kwendia 25,000, atigwo nĩ 5 na 20 cia profit. Na no athiĩ nacio mũthenya ũmwe acoke hwaĩ-inĩ, 20,000 onawe ndũraciona ũmũthĩ. Ũngĩtara mweri mũgima nĩ 600. Ngai no akũhe mũciarithania agũkinyĩre maĩ ũguo 5,000 tu, ũtuĩke millionaire. Nake Ngai kĩrĩa ekaga harĩa hothe iria ikarĩa, Ngai ahana pyramid scheme iria ciarĩ gũkũ Kenya. Warehaga mũndũ nakĩo kĩrarĩa ona ũkaneo onawe. Mũndũ wothe wanakinyĩra maĩ barũthi agatuĩka kĩndũ thĩinĩ wa mũhothi wake, Ngai no arĩkũneaga gacunjĩ onokorwo mũtikonana. Sifira na Pua, makĩona mũthamaki mona nĩ kahĩĩ makoraga. Kahĩĩ kaminaga rĩrĩ the source, tondũ mũtumia ndarĩ mbegũ, mũtumia nĩ mũgũnda. Female makoragwo me mĩgũnda, land. Nĩkĩo ona gĩkũyũ-inĩ mwendaria mũndũ nake mũgũnda ndũngĩhikania gwake, tondũ wenderia mũndũ mũgũnda nĩ mũthoni-guo, tondũ agũraga mũgũnda na ũkamũnengera ngoima, nĩ mwaracanĩria. Na nĩkĩo ũtangĩgũra mũgũnda gwa thoni, tondũ ngorwo irĩ twĩrĩ mũciĩ ũmwe. Kũgũra mũgũnda kwa mũndũ atoka mũthoni-guo. Angĩkorwo tĩri nĩ mũgũnda nĩ ũthoni-rĩ, then you can try to guess ũrĩa Ngai athogothanagia maũndũ, nĩgetha akamenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩguo Ngai ona na amenya andũ aya hena bũrũri ndĩramahe, mũtumia ũyũ agĩthiĩ gũciara nĩgetha agĩe kana, ndamũtũmĩra Sifira na ndamũtũmĩra Pua mamakinyĩre maĩ nĩgetha maciare kĩndũ. Nake Firauni nĩ arakara akamenya ũrĩa ihĩĩ ciraingĩha nĩ magathengia kũndũ gũkũ, reke njĩke ũguo ndĩmaninĩre kahĩĩ, tondũ mũirĩtu ndarĩ na thĩna, mũirĩtu nĩ mũgũnda. Ta ĩno tũrendia ĩyo nĩ irĩtu, tondũ nĩ mũirĩtu wĩ gũkũ, ĩno ĩ gũkũ. Nake mũgũri nĩ mũndũrũme, tondũ etagwo seed bearer. Male makuaga seed, mũtumia akoe land, mũndũrũme athiaga thĩinĩ wa mũndũ wa nja akahanda mbegũ. Ndikwenda gũtuĩka graphic nĩ ũndũ wa mathaa marĩa twĩ namo, no ũngĩrora maũndũ marĩa mathiaga rĩ, nĩ harĩ guoko gũikĩria mbegũ ũguo, na nĩ harĩ irima rĩrĩa rihandagwo. Irima rĩu rĩhandagwo rĩ, no nginya kĩmera kĩa mbura, kuga kuga atĩ kunanyesha tu, kwĩna mbura ĩroira kĩũndũ kĩho. Maũndũ macio ũngĩrora rĩ, symbolically kĩndũ marepresentaga, akĩmenya ndigũthengia mũgũnda, ngũthengia mbegũ. Tondũ mũgũnda ũyũ ũngĩtũra haha na hatirĩ mbegũ, ũgũtũra ikĩng'aratua. No ĩkorwo na kamũgũnda kanini kena mbegũ 50 by 100, ũheo mbegũ ya mbia wake kamũciĩ kana kanyũmba, no ũkomborithie gakũhe 800,000 na wakũgũrĩte handũ hau ciringi 200,000. Ngai ndandiraga mũno na mũgũnda gwĩkĩra goro, kĩrĩa gĩkĩragwo goro mũno nĩ mbegũ. Nĩtũraiguana? Akĩmenya the seed bearer who is a man, mũragei. Atumia matũre gũkũ matikagĩa na rũciaro. Caitani aroaga na the source. Tondũ nĩ maciaranaga mũno. Marĩ o kũu maraherithĩrio. Rĩu amenya ora ndiruna kĩrĩa kĩega, ndiruna na matũ ma gũciarwo na nĩ mũndũrũme. Ũguo nĩguo caitani endaga gwĩka. No Ngai kĩrĩa ekire tũtigũthoma hau kĩanda nĩ ũndũ wa mahinda. Heragwo atĩrĩ hau kĩanda ũngĩthiĩ gũthoma verse number 22. Heragwo nake Ngai akĩingĩrĩra. Ngai ateithagia wĩteithĩtie rĩ, kana Ngai agũteithagia gwĩteithia? Ngwenda gũkwĩra ũndũ ũyũ barũthi wa thayũ. Andũ nĩmoranagia ũguo, andũ kĩanyuma naku. Ngai ateithagia wĩteithĩtie ĩ, kana Ngai ũkaga gwĩteithia wĩteithie, kana Ngai akaga wĩteithie. Ngai akaga wĩteithie ĩ, kana ateithagia wĩteithĩtie ĩ, kana Ngai endaga gũteithio gwĩteithia. Kĩrĩa kũrĩ nĩ ũndũ ũyũ. Ngai okaga nĩgetha agũteithie gwĩteithia. Kĩrĩa Ngai aroraga nĩ desire. Ũhoro wa gwĩteithia umana kũrĩ Ngai. What you just need is the zeal. Ũngĩkira ũigue niĩ nĩ he mũndũ atĩrĩ barũthi. Korwo ndĩna mbeca ta cia Sonko, ingĩaka Cancer Foundation bũrũri wa Kenya. Cancer Foundation mathondekagwo o mwaka mweri mũgima wa January kana wa Cancer Month for free. Ĩno ĩngĩ nĩ marĩrĩhaga nĩ ũndũ wa biru. No mweri mũgima nganyita mũndũ ũmwe ngamũrĩha 5,000,000 agathondekwo for free. Ngai mbia cia Sonko Jehova rĩ ko tangĩhe tiga ũgũrũki. Ngai no ethondekere nĩwe mwene mbia. Thiĩ ũcere mũndũ wa cancer ũmũgũrĩre meroni ya ciringi 50. Ũguo nĩguo Ngai endaga. Ngai ndaroraga gĩko, aroraga muoroto. Angĩrora gĩko ata kũrathima andũ marathimĩtwo na ngoro endaga gwĩka ũndũ ũcio, Ngai aroraga ngoro. So Ngai ndathiaga gũteithia mũndũ wĩteithĩtie. Ngai ateithagia mũndũ ũramenya nĩ abata gũteithio nĩwe, nĩgetha gwa succeed, victory becomes mine and glory becomes to God. Mũtikana gũceriri nake. Koguo tukĩaria ũhoro ũcio tũkwaria mũthenya wothe atĩrĩrĩ, Ngai akĩingĩrĩra akĩmenya andũ aya nĩ marenda gũciara na nĩ marĩ na ciana nĩ maroragwo na nĩ macario mũtumia wa haha gatagatĩ midwife nĩgetha anyite mwana orage, na tondũ nĩ manyendete marutaga wĩra makĩinagĩra Ngai makĩrĩragĩra Ngai, agĩtũma Firaũni acarie atumia marĩ na roho wa Ngai metagwo Sifira na Pua matuĩke destiny connector, nĩgetha handũ ha kũhĩngĩca na ũrĩa kwendaga Firaũni mathiĩ na roho wa Ngai magĩteithia atumia gũciara atĩ ũrĩa moragagwo nĩguo mongererekaga. Ndahoya Ngai ngoma gĩkarikuruti mũndũ ũmwe, be it your husband, be it your wife, be it your boss, be it your workers, be it your pastor, be it your washirika, be it your leader wa thirikari kana wa gĩsiasa, ngoma angĩgatonya ho amekĩre meciria ma kũhotomia na kũnina na kũrehe miscarriage na abortion nĩgetha mwabanga maũndũ manyu mbia ciake nĩgetha kĩoneki gĩtuĩke gĩa gũtuĩka gĩathira, Ngai arogatonya thĩinĩ wa ũhoro ũcio na atũme Sifira na Pua destiny connector magitĩre mwana nĩgetha agaciarwo. Ngai ndangĩ sabotage. The devil can never sabotage the intention of God. Surrender to God. Ĩta Ngai agũteithie, ndũngĩhota gwĩteithia ndũngĩmũteithia, no ũngĩneana kũrĩ we agũteithie nĩ ũgateithia mũndũ ũngĩ na Ngai onekane. God bless you. Toe. Ngai mwene hinya wothe nĩtwagũtĩĩa, nĩ kũreka tũmenye atĩ ona tũngĩcirĩrwo ũru nĩ ũtũmaga mũndũ na arĩa matũmĩtwo nĩ ũmagarũraga ta Sifira na Pua makahũthĩka nĩwe magatũteithia. Nĩ wega nĩ gũtũmenyithia atĩ tũticokaga na thutha tũinũke, tũcokaga na thutha tũrutie nditi. Nĩ wega nĩ gũtũmenyithia ũndũ wa gatatũ mũthamaki atĩ tũngĩgakinya hĩndĩ tũcirĩrwo ũru na twĩkĩrĩrwo nginya gĩkuũ irio-inĩ nĩ ũgoka ũkĩhonokie nĩgetha ũtũthengie ũru-inĩ na magerio-inĩ na ũkegocithia thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Na ta ũrĩa mũndũ anyuaga ndawa ena ndawa mathĩna ma nda, ena igunyũ, ena mĩnyoo, ena thĩna wa nda na nda ngũrũ, akanyua ndawa poisonous, no yakinya nda ĩkamenya ndikũraga mũnyui, ngũraga nda ici thĩinĩ, ngũraga mĩnyoo ĩno ĩ thĩinĩ. Tũngĩkaheo kĩndũ kĩũru ũreke gĩkoraga kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ na gĩtũtige twĩ muoyo. Preserve us, O God, for the glory of your name and for the victory of your people. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you so much. Hey. Hey. Kũrutia nditi. Ĩhoro mũnene. Ngai mwega. Mũthuri ũyũ nĩ ũgoke na haha. Nĩgetha ũguo tũgwĩka. Nĩgetha rĩtĩ no ikare njega. Yes. Na Ngai akĩrĩ o mwega. Njoka njoke na thutha tondũ twaruta ũhoro wa gũcoka na thutha. Nĩ nditi tũrarutia tũkũinũka mbere. Twamba kwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ acokaga na thutha tigetha ainũke nĩgetha arutie nditi. Ĩni. Wow. Good. He kababa oima nako ndiaga gatiganĩke. Gatirĩ kĩndũ gatiganĩte. Oho. Good. We, ke ngwĩre tũhunjĩtie. Yes. Ke ngwĩre. Ũgakorwo na kĩhunjio ũrarigwo ũgũgĩta atĩa? Ona no matwĩre tũgĩte atĩa. While I was away. Tari wa wĩ. Ndakwĩra reke ngwĩre kĩhunjio kĩa ũmũthĩ nĩ kĩangenia atĩ tũticokaga na thutha tũinũke. Tũinũke. Tũticokaga na thutha tũthire. Tũthiaga kũgĩra nditi. Tũthiaga kũgĩra nditi. Ũgĩkanyona gĩcagi tia kuga ndĩraharire njũkĩte kũgĩra nditi. Ũngĩona ũratahirwo. No nditi. Nĩ nditi ndagĩra. Ũratahwo Probox. Wokĩra ũkagũra Prado. Yes. Good. Ona ũngĩkendio rĩrĩ ũrĩhe rent hĩndĩ ya kũgũra ũngĩ ũkagũra wa bei maita mana. That is it. Ngoma ĩyo ĩtĩkie. Nĩ rĩrĩ nona ũngĩkendio rĩrĩ ũrĩhe rent hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkagũra nyũmba fully furnished. Fully furnished. Gĩtanda gĩ thĩinĩ kĩa goro. Kakĩhana Sifira na Pua. Ahana Sifira na Pua agĩthokothania. I love that. It's positive thinking. Ũngĩkandipotwo Kenya wagĩrithio nditi. Ndahie ngari ya kahaya. Ndaigua ĩ njega mũno tondũ ndiarĩ na mathĩna maingĩ ma insurance. Ngarĩa 3,000 5,000 kana weekend ng'ima 10,000. Ndakombora 6,000 Prado. Ngathiĩ ngega ngahũthĩra maguta maingĩ na kĩ. Hĩndĩ ĩmwe ngomborete 12,000 rĩ, 6,000 2 days. Ngiuma kanitha gwĩ Sunday rĩ, gũgĩũka mũthũngũ, ndikweta kambuni ĩrĩkũ, gũgĩũka mũthũngũ expatriate akĩmĩkombora mweri 300,000. Ndahũrĩrwo thimũ ndĩ kanitha. Ndakomborete thikũ igĩrĩ ngarĩa 12,000. Ndahũrĩrwo ndĩ kanitha, hello maita matano mchungaji, ngĩamba kũheana worship ngiuma nja, ndiakĩrĩ mũtungatĩri mũnene, ngiuma nja ngĩrwo atĩrĩrĩ, ngari inatakikana marĩ ya iruti ya airport, ngari inatakikana, driver wetu anaikujia. Ngĩmwĩra hapana, We had an agreement. Ngona weekend ng'ima. Okorwo ti ũguo ndikũrĩha ũmũthĩ. Akĩnja hapana na kurudishia yote mpaka ya jana. Hata si ya leo. Mpaka ya jana narudisha. Ũhana ta ũtaroete. Mama. Ngĩcia nĩ itherũ rĩ, tũkĩrĩkia service tene. Ngĩthiĩ kuma ndĩ Kahawa West hau Family Bank. Mũtumia wakwa ena kana karĩa getagwo Max ge kanini. Ndarũgamirio hau. Nĩ akarika Duaris. Tondũ makĩrĩ na tracker. Na ndatigĩte ta kuma haha nginye mũico wa mũgũnda gwakwa mũciĩ ndĩ Kahawa West. Ndarũgamirio hau. Ĩyo yarĩ thĩinĩ, yarĩ na mũndũ mũthũngũ thĩinĩ. Nĩwe wendete Prado ĩyo, amĩkombete 300,000 mweri mũgima. Na ndanga mĩeri ĩrĩ. Ndetirio hau, manyitire mũtumia wakwa akĩrwo oime nja, makinyita mwana akomete gĩtĩ gĩa thutha, kĩrĩa kĩa andũ mũgwanja, hau akomete gakĩoya kĩnengererio. Makĩruta pampa ikĩigwo mwena ũngĩ wa barabara. Hau he thoko ya Kahawa West opposite hau akĩrĩa. Atĩrĩ ndĩrahope nĩ ũtukũ andũ matirona. Nĩ mũthenya service thaa 8. Kanitha ũkiumwo. Ciaigirwo harĩa na ndũngĩnegena to nginya mbia warehwo ci cash na ũkiuma mũharu. Ndũgĩte no ndĩmũthitange, na rĩrĩa ndĩramathitanga ona maguta nĩ manjokeria maguta 5,000 cia maguta marorekĩrĩte. Ngĩreherwo mbia ici ciothe rĩu ngĩona tondũ gũtuka gũtukaga njokie rĩ. Ndikĩte mathaa merĩ rĩ, kenjĩtĩkĩre ũndũ ngũmũthitanga. Ngĩgĩkena na nengerwo mbia. No gĩconoko kĩrĩa ndaconokire mbere ya andũ arĩa mangocaga, arĩa ndĩrarĩ kũrĩ Ngai. Aragũrĩire mũraũ. Ĩĩ, mũraũ. Manyonire hau ngĩkĩrwo nginya mwana thĩ. Nĩ tondũ ũngĩhingĩrwo nyũmba kwĩna fellowship na aciari mekuo. Kuma hau ruo rũrĩa ndaiguire, the following week on a Wednesday, September 19th, ndathire Ultimate Nairobi. Ngĩinũka na ngari yakwa yakwa biũ. Ciĩtagwo indo ciene ici. Kodi ekirwo ũguo ndingĩrĩ yakwa. Ndekirwo ũguo ngĩkwo matharau. 7 days later ndarĩ na yakwa. Koguo rĩmwe nĩ twendaga kwĩra maruo ta macio. Ũgĩcokia thutha. Ngĩra nditi. Wambie nditi. Rĩu kuma rĩu ndagĩka ĩyo gũtirĩ mũndũ ũmĩgĩraga. Kwambia nditi nĩyo key ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kana kũrutia nditi. Kũrutia nditi. Ndĩreciria ũhoro wa kĩhunjio kĩu barũthi. Ndarora. He kanyamũ ũtarĩ. Ndaka nĩ kũnengera. Nĩ kanyamũ kahaana nĩgetha. Rutie nditi. Mũndũ ndakwamba kwa assume ndaramenya. O nginya rĩrĩa Nĩyo ndĩte maguta maya onani. Ta reverse psychology. Onake ndekũmenya ndarĩ. Atĩ mũndũ ndakwamba gũtua ndaramenya. O nginya rĩrĩa that Rĩu niĩ nĩngwĩkĩte study. Rĩu nakwa gũikara nawe. Nĩngwĩkĩte study wega. He statement ũngĩrekereria ndĩmĩwithdraw na ihenya. No, barũthi. Let me tell you. Let me tell you. Ikĩrĩ mũgata. Ona rĩrĩ, ngũcokia hanini ũguo. Ona nginya mbunge. Nginya mbunge ũngĩthiĩ ũndurethete ũrĩa gũtagĩrĩire nginya wĩna jeans rĩ. Speaker assume ndarĩ arakuona until harĩrũgama mũndũ arĩ that issue ya kwamba somebody somewhere Is out of order. Ndakĩte Ũkona kuga Sarasi akĩoya video na thimũ speaker no onaga no ndangĩaria until ũndũ ũcio ũtuĩke no video majority arie That is it. Speaker ige nĩ rĩu rĩ ndingĩaria kwĩĩtĩria microphone until mũrealize ndirĩ mũnjĩkĩre. No gĩthiĩ wega. I beg to differ. Atigĩrĩ thĩna. Nĩ tondũ twĩ mũgũnda-inĩ. Rĩu rĩ, reke tũrutie nditi. Reke tũrutie nditi. Kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ngwĩciria nĩ mwarĩria andũ aingĩ mũno, tondũ no ũkorwo he mũndũ wĩ handũ ũrarĩra, mũndũ aigua ethĩ mũno, tondũ ũrĩa arekaga kana ũrĩa arabangĩte rĩ, tiguo kũraikarire, kũracokire na thutha. Mũhĩnge mũno thaa icio Araigua ona no one nginya akĩandĩka message auge niĩ wona ndathiĩ mũmenye nĩ ũndũ wa ũndũ fulani fulani fulani, no ndĩna makĩhunjio kĩa ũmũthĩ rĩ, mũndũ uma thĩ mũno rĩ, kwagĩte gũthiĩ arabangĩte rĩ, nĩ mwekĩra mũndũ mwe ũrĩa akĩrĩ. Ona mũndũ atũmĩre mũndũ aramenya wĩ down, mwe mũndũ kwandĩkĩra atĩrĩ he mũndũ haha wandĩkĩirwo na ndiũĩ nũ. Ng'ania ndĩraigua ndĩ down, he kiugo kĩa mwĩhoko. He verse ĩmwe. No ũkorwo mahe mũndũ ma waigua kiugo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ e matatũ-inĩ tondũ ngari ĩrĩa arakombete yatahĩrwo nĩ hau nĩ auctioneer aingĩra matatũ aigua ta akinya mũico nawe ũramwĩra atĩrĩrĩ atĩ aracoka thutha nĩgetha arutie nditi. Ta imagine mũndũ deportetwo kuma Gulf ndĩrambia kuona akĩambĩrĩrio nditi ya gũthiĩ rũraya. Nĩ nginyagia ũngĩra deportirwo kuma Gulf nĩgetha thabarĩ ya rũraya ĩtuĩke activated. Nĩ tondũ he kĩmwe kĩambaga kũ deactivatwo nĩgetha kĩngĩ kĩ-activatwo. Ona track kana insurance. Ũmũthĩ ngari yaku ĩngĩthira insurance kana ũmĩendie ũrĩa wagũra ende gwĩkĩra insurance no nginya ũkanje ĩno nĩgetha ĩrĩ ndũgĩkĩra igĩrĩ ndũngĩthiĩ atĩ harĩa kinyĩtie wĩkĩre atĩrĩrĩ barũthi ona thimũ ĩrĩa ũhũthagĩra rĩ hakĩrĩ hingo ĩkinyaga handũ ĩkarega kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ona wathi gũthondekerwo ũkerwo atĩrĩrĩ, ambe ũhorie ũcoke wakie rĩngĩ. No kũrutia nditi. No kũrutia nditi. No ona ũngĩhoria ũcoke ũmundie. Ona computer. Drivers ciothe ndikaguo ciĩtagwo. Drivers cia align. You know update the drivers are aligned. Ona gũthiĩ vacation no kũrutia nditi ĩngĩ ya mũtũrĩre. Tondũ ũkoragwo already wĩ mũthiru. Nĩ kũributwo. Ta rĩu nĩ ndaimirwo visa ya gũthiĩ Israel. Njoke thutha nĩgetha heo ya kũrĩa ndathiaga. Ai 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 ai. Niĩ nĩ ngũkĩaria mũno. Itanathiĩ Nyĩrĩ, gwathiĩte atĩa? Ndikwaria mũno. Kũributwo. Hoi, kũributwo ũguo. Wambie nditi. Ndete ngai ndikahunjia na gũkenjera mbui. Narĩ korwo mũndũ wothe ndarĩ mũthiru biũ. Ona ũyũ nĩoĩ. O tũgĩcemania Maryland. Nĩoĩ ũyũ nĩoĩ nginya na TV nĩ ngarega gũka. Kikinya ndĩ mũkenya hapana. Warĩ na kĩndũ. No kĩndũ kĩu gĩtiragũteithia mũno. Nginyagia ũributwo. Tũgũthikĩrĩrie wega ũigue kane. For example rĩ, ingĩcoka mwena-inĩ wa mũgũnda rĩ. Nĩũĩ barothi nĩ tũkambĩrĩria kwenderia andũ arĩa marĩ diaspora mĩgũnda. Andũ aingĩ nĩ makuĩte ngoro makauga atĩ ndagũrire ngĩtunywo na agĩcoka na thutha akiuga niĩ nĩ ndaigania mĩgũnda ndikagũra hĩndĩ ĩngĩ ndika invest Kenya ndirĩ mũndũ ũngehoka. Twoka rĩ tũkĩmũ-reboot. Yes. Agĩũkĩra rĩngĩ rĩu nĩwe ũtongoragia arĩa angĩ kũgũra mburoti. Yes. Ambĩte agathiĩ na mbere agacoka agacokio thutha. Tũgĩũka tũkĩmũhe ngia ya mbere rĩu atũraga athiaga. Agĩraga nditi. Agĩraga nditi. Agĩraga nditi. Hatirĩ bata gũkua ngoro. Gwakinya nĩ hau rĩ no ũcemanie na mũndũ ũkuĩte ngoro mũrore ũmwĩre kiugo kĩmwe tu. Nĩwona ũguo kũragĩrĩra gũthiĩ na mbere ũguo ũrendaga. Ngai arenda ũrutie nditi rĩngĩ. Ona niĩ hĩndĩ ĩyo ya COVID rĩ he handũ ndatwarirwo keheri-inĩ njokio thutha nyambie nditi. Na nĩho twacemanirie na andũ acio nao mabataraga platform ĩngĩhokeka ĩmateithie kwambia nditi rĩngĩ. Yani andũ marakua ndege igakoma thĩ nĩgetha mũndũ wĩ Kenya ta barothi atuo kĩndũ. Nĩ thogora warĩhwo nĩ Ngai. Ngwĩra kaũndũ kamwe barothi. Mwĩna mũndũ ta ũcio na mũnjĩtĩkie kwaria ũhoro ũcio. Ndiarĩtie wiki igĩrĩ. Nĩndamicaga kwaria na inyuĩ mũno. Ongea ikutoke. Ĩĩ, acha ikutoke. Thĩinĩ wa kũrutia nditi rĩ, you have to be very careful. Yes. Angĩkorwo ngũthiaga hana gũkũ nyende kũrutia nditi ndigarũrũkaga na gũkũ. Njikarorete na gũkũ ngĩgera nditi. No ndũrũme ũcoke nditi ũguo. Ũguo. Ĩcokaga na thutha. Ngari ingĩthiĩ kwamba teremwo ndigarũrũka ĩgacoka na gũkũ ĩkarutia nditi. Ĩcokaga na ribathi. Koguo ũgĩcoka ũkĩgera nditi remain focused. Don't turn back. Reke motion icoke na thutha but remain focused. Ũroraga na gũkũ ũgacoka ribathi ũguo. Ĩĩ ũguo tu. Waigua kunu waringa mũndũ. Ndũkarũndũke ndũkarore hihi ona ũngĩcoka gĩcagi ona ũngĩcoka gĩcagi ndũkarore gĩcagi ikorete Nairobi. Ĩĩ okorwo nĩkuo ũrarĩ. Angĩkorwo ũrarĩ Rũraya Saudi ũcoke gũkũ Kenya ndũkarore kwanyu Nyondia ikarorete Rũraya ikarorete ndũkace maico matikarore ũrora kũrĩa ndũrũme aroraga kũrĩa arenda kũthiĩ kũringa ũngĩhũka na gũkũ nĩũkũhurũka ikarorete kũrĩ Haha ndahĩngĩka. Reke barothi arĩ gĩtanora tondũ he kĩũndũ atarenda kuga na ndarenda kĩũre. Haha point ndaciria tarĩu tarĩu ũngĩhĩtania na mũtumia rĩ ũrutie nditi rĩ wĩhũgũre ũkuona side chick. Ũngĩhũgũra nĩ gwathũka. Wagĩrĩirwo nĩ rĩrĩ ũnona nginya mbere ũguo remain focused. Ũmũrore remain focused ũngĩrora ũmũrorete tondũ ũngĩrora mwena ũyũ ũngĩ nĩ wora. Wara thutha rĩ. Tũria atĩrĩrĩ. Ũrambia nditi ũkuona side chick. Nona kũrora thutha. Kũrora thutha rĩ ũkwambia kuona ma ex. Nona thutha. Wara mena side. Ũkwambia kũrora ma ex. Mwena side chick kĩrĩa side. Ĩĩ ũguo ũguo. Ĩta side chick ũthome mĩena. Oh nĩcio Nĩ tondũ nĩ juice. Ĩĩ tũtũra Tũria atĩrĩrĩ kwana matũra rĩrĩ hĩndĩ ya mũbira wa mũthako wa UEFA. Arsenal magĩthaka rĩ harĩa matũra harĩa nja. Wĩra wa matũra mekaga ũũ. Mekaga ũguo. Rĩu point yakwa yuma rĩrĩ kwambia nditi nĩgetha mũiguithanie rĩ mũtware vacation ũmũ-reboot. By the way. Ĩĩ ũmũhere iko. Kũu nĩkuo kwambia nditi kĩhiko-inĩ rĩngĩ. Gũkũ mũciĩ mwara barothi rĩ ũngĩthiĩ rĩu ũhoro ũcio wa kĩhiko rĩ no ngwĩre nĩ tũrĩgĩa na semina haha. Ngwĩre atĩ mũtumia nyagĩrĩirwo gũkoragwo agĩtwarwo vacation once per year ũkamũ-reboot. Yes. Tondũ hingo ciothe wona weka ũguo harĩa wendo ũrathiaga gũcoka thĩ nĩ gũkagĩra ũkagĩra rĩngĩ ũkambĩrĩria upya. Ona mũkĩinũka na nĩgetha ũkĩre rĩngĩ nĩ wambaga gũcoka thutha. Akĩrĩ guo? Nona kĩrĩ gũka mwaka mũgima? Mũngĩthiĩ nake ũguo vacation rĩ agwĩtagĩra honey baby marĩtwa tetagwo rĩrĩa rĩngĩ ndege-inĩ mwĩkũra vacation ũguo. No rĩu kuma January rĩ mwĩkinya wa kanana rĩ ũkaigua mbia gũgwĩta we ithe wa ng'ania mothe vacation rĩ ũka renew. Gũkinya rĩa nana rĩ agwĩta. Ithemba akinya rĩ ngĩhũni oya He ndetĩtwo karanja. Ũkamũcokia ĩngĩ. He ndetĩtwo karanja. Ngĩmwĩra nĩ gwathũka. Kwaga ona hanini. Ti kwaga ona hanini. Vacation haraka haraka. Ũkanjĩra rĩtwa rĩrĩa nĩ mami. Karanja. Nĩ mami. Either athiĩ kana athiĩ kana tũikare Imagine ithuerĩ. mũtumia wetete atĩrĩrĩ we mũriũ imagine atĩ nĩ mũriũ wake. Ũcio wa mũriũ rĩ. Ũcio wa mũriũ nĩaragũkua na njĩra ĩtarĩ yo. Tondũ arakuona ũhana o mũrũwe. Aja nĩ kũrĩ mũriũ wa Gen Z. Atĩ kana rĩrĩ kana mũtumia yakwa akanjĩta ũrĩa njĩtagwo nĩ andũ a wĩra mzai. Arakarĩte nginya akaigua no agwĩtire mzai tondũ wa wabici. Rĩu ũkamenya mũndũ ũyũ rĩu kĩrĩa arenda nĩ kumagario. Athiĩ rĩ akaributwo. Na by the way rĩrĩa kwĩrwo ti nyũngũ-inĩ ĩna gĩkuũ matiitire irio mekĩre mũtu gĩcenjia. Ndũgũbatara gũita kĩrĩa wĩnakĩo. Nona nguo. Koguo ndũrabatara kũmũingata. Nona nguo ici. Ndũnagũra ũmũthĩ. Nĩ wekĩrĩte rĩngĩ kĩgĩa gĩko. No ti gũte wateire. Wateire harĩa ndũra kana kũrĩa ũhũraga ikĩhũrwo gĩcoka raini. Ngari ĩno ĩgĩthiĩ ĩgĩe ndoro ndũgũraga njerũ. Indo nyingĩ tũteaga ciagĩa gĩko. Ĩni. Indo nyingĩ tũteaga ciagĩa gĩko itibataraga repair, ibataraga cleaning, ibataraga resetting, ibataraga rebooting. Ah, ti update software. O kũreboot. Koguo mũtumia wau nĩ ũikara wĩ mũthuri ũyũ ũgĩthoma mood ciake ũrĩa cihana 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 cihana. Wona ciacoka thĩ ũkacireboot. Aumaga njungwa. Nona nyoka. Na mũtigakĩrwo nĩ nyoka andũ a Ngai. Nyoka ĩngĩtigwe nĩ yakũra, piũ nĩ yakũra. Yagĩa rĩngĩ na nderu, yagĩa nginya na kĩrĩa, thũng'wa itirĩ na hinya. Nyoka ĩna nginya nderu. Ĩyo nĩ ngũrũ biũ. Nyoka ĩna nderu, nginya ĩna mũkwenjũ, magũrũ matirahingũka tondũ nĩahũrĩtwo hĩndĩ ya mbara nyoka ĩyo. Ndĩarĩ ũhoro wa nyoka. Nĩwamenya nĩkĩ nyoka no nyoka no nyoka, ci nĩ cikuũ nyingĩ. Nyoka ĩyo yakinya hau ĩkaigua atĩ nĩ gwathũka. Kĩrĩa ĩkaga, ĩthiaga mũthanga-inĩ ũrĩa mũhiũ wa werũ. Ĩkeyumbĩka ĩkerigitha ĩkeyumbĩka. Ĩkarugwo nĩ mũthanga ta keki baking. Yarugwo rĩ, ngothi ĩkarekania na mwĩrĩ. Ĩkiuma hau ĩkeyohora. Ĩga slither out. Ĩhana ta KDT. Ĩgatiga ngothi ĩrĩa ngũrũ hau. Ĩhana KDT. Kana ka Gen Z. Kana ka Gen Z. Nyoka ĩyo ĩgĩcomoka hau ona ĩrarĩ na thirĩ waku ndũngĩmĩtia. Tondũ ndũramĩata rĩo. Kwĩ hĩndĩ ũhotaga kwehera tu. Ndũgũbatara kũragwo. Reboot. Rĩu rĩ kiugo nĩkĩo kĩu. Ũhoro nĩguo ũcio. Na we ũrathikĩrĩria. O we nĩ ũĩ nĩho ũbataire kwambia nditi. Tũtirarega wanakuama. Tũtirarega wanatunywo. Tũtirarega wĩ mũritũhĩre. Tũtirarega wanahũthĩrwo. Tũtirarega wanaiywo. Wanakonwo. Ambia nditi. O ũguo ũtaraingata mũtumia ũrathiĩ vacation. O nawe wanakonwo. Ti gũtigwo gũtiga kũgũra kĩndũ kĩu gĩatũmire ũkonwo. Lani na ũrĩa wekire wrong. Nĩ ũrĩa nditi. Nĩ nditi ũkonwo. And you keep focused. Kũrĩa wathiaga no kuo kũrora. Ambia nditi rĩngĩ. Good. Na ndeci ũndũ gwĩka onaniĩ. Tondũ ngagamba kanua ũguo rĩ. Ũcio no wa Ngai ti wakwa. Aya rĩu kũrutia nditi. Ndĩracokete rĩ kidogo no nĩ sawa. Haya. Twĩ haha seminar andũ a Ngai. O tũkĩhunjagia. Batara tũrĩ batara rĩmwe rĩrĩ tũige kĩhunjio kando tũke seminar. Real life. Tũrĩ atatũ rĩu. Kwanja rĩu we ũhoro wa ground rĩ. Niĩ ngo represent ground. We represent kanitha. Baruthi nake represent kĩ? Ũcio nĩ controversial. Niĩ ndĩ maũndũ mothe nĩ hunjagia nĩ. Akorwo moderator. Koguo emĩena yothe. Gũthũkia mũtwe. Tondũ ta topic ya gũthũkia mũndũ mũtwe tu. Nĩgetha gũkuga atĩ ti andũ kuga. Ta ũmũthĩ ndĩambirie yoka na topic ingĩ ta inya. To tareke ngwĩre baruthi. Tiga nĩ harĩa nyuma kando. Korwo nyuma thĩinĩ wa topic ĩyo. Niĩ ũmenye niĩ ingĩkwaragia kĩ ground. Tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe ndonire ũthiaga na mbere nĩ atĩrĩrĩ. Mũhunjia no atũhe maũndũ spiritually na mama tu na kanitha ũrĩa yugĩte na Bibilia ũrĩa yugĩte. No nĩ ngwĩraga harĩ mangĩ ma ground ũrĩa yugaga mwena ũyũ ũngĩ. Marĩa waragia na mũndũ na mwĩhunjia akauga atĩrĩ ũrĩa kũnjia ground gũthiaga ũguo. Tondũ anga ndaroĩ ũguo. Ndaroĩ ũguo. Niĩ ndũgamagĩra ground. Ti he maũndũ itaroĩ. He maũndũ itaroĩ. Ndĩikarĩte ũtungata-inĩ mũno. He maũndũ ma ground itaramenyaga. Nĩtũragĩa na show ĩtagwo ground ĩroiga atĩa? Haya. Kana uge wa ground. Uge wa ground. Rĩu rĩ tũkĩre Miracle Gardens andũ aitũ. Nĩ wega ndĩmũririkanie kũrĩa tũrĩ. Twĩ Miracle Gardens mwena wa Matu handũ hetagwo Kaewa. Wauma ũgĩthiĩ kũingĩra taũni-inĩ ya Kaewa he njĩra ĩingĩrĩte. Mũgũnda ũyũ wĩ thĩinĩ wa barabara ĩyo ĩingĩrĩte, ũhutanĩtie na barabara ĩyo ĩingĩrĩte, nĩ mũirige ũgekĩrwo bara beacons and everything. Na mũgũnda nĩ kũrĩkia tũraũrĩkia. Na ndathikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kwambia nditi. Nĩ ngwenda mũndũ wĩ haha ecokere mũno. Na agerie kwĩikia kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ ũrambia nditi. Kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ wanetigĩra, Kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ wanaritũhĩrwo, kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ wanaigua akuĩte ngoro, kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ wanairio ngoro nĩ investment, tũmwere ambie nditi thĩinĩ wa investment. Investment nĩcio itongetie andũ aingĩ Kenya na thĩinĩ wa thĩ. Andũ aingĩ matitaragwo ũtonga wao na mbeca. Ũgĩtuĩka mũndũ nĩ billionaire, ti mbeca akoigĩte bengi ciĩ bilioni, ciĩ bilioni atĩ ika accumulate. Itaragwo in terms of properties. Koguo rĩ, gatĩri gũtirĩ hĩndĩ ũkavoidana nako angĩkorwo nĩ ũrenda gũtonga. Gatĩri gũtirĩ hĩndĩ ũkavoidana nako angĩkorwo nĩ ũrenda gũtuĩka atĩ mũtũrĩre-inĩ waku wĩ mũndũ ũikarĩte wega. Ndũikaraga wega nĩ gũkorwo na mbia nyingĩ bengi wĩigĩte. Ũikaraga wega nĩ gũkorwo atĩ gwĩ kũndũ mbeca ũracionjorithĩria. And one of the things ũngĩhota kuonjorithia nacio atĩ ũmenyage no irambata o mũthenya, itingĩ affectwo nĩ post election violence, itingĩ affectwo nĩ COVID. COVID ndĩ affectire tĩri. Gũtirĩ handũ hagũithirie gũthogora nĩ COVID gũka. Gũtirĩ handũ tĩri wakororire. Atĩ corona nĩ ĩrokire, hĩ hanarĩ andũ aitũ nĩ twahĩngĩcire nĩ kũgũra. Nĩ haracokire thĩ. Aca. Hatirĩ. Ũguo rĩ, gatĩri nĩ kega andũ aitũ. Ha mũndũ augire atĩrĩ barũthi. The most best and the best and the most convenient way to get wealthy is to invest in real estate. Yes. Wanyita? You never go wrong. Ku invest in real estate. Na ndahũthĩra kiugo to get wealthy. Tondũ harĩ to be wealthy and to be rich. To be rich is when you have the liquid cash. Yes. Irio ũroraga akaunti-inĩ yaku ũkona kwĩna mbeca. No we gũthĩna no ũthĩne na ũtukũ. Liquid cash yo nĩ makagia mũndũ gũkĩra kĩgĩrĩa wealth. We no ũthĩne na ũtukũ. Tondũ liquid cash rĩ, ũngĩhũthĩra mbeca na thimũ rĩ, hapa ikũmaka ona balance. No wealth rĩ, ndũmakaga, wĩikaraga wĩ ũtarĩ. Ndũmakaga tondũ ti kĩndũ ũkoragwo nakĩo wallet-inĩ yaku, no mbeca no citũme ũmake. That is it. Koguo rĩ, ku-invest na real estate including kũgũra plot, it is the best. Yes. You never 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 go wrong. Na ndũgakene hĩndĩ ĩrona we twĩna ciringi milioni 2 akaunti-inĩ kana 5 kana 10 na ndũĩ kaburoti handũ. We na mũthĩni nĩ mũhanaine. That is it. Tondũ ndagĩka yaku ya gũthĩna no ĩmwe. Icio mbeca nĩ gũkaga ũndũ cigathira na ũtukũ ũmwe. Tarĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũrĩa hĩndĩ ĩno ya COVID yoka rĩ, andũ nĩ mambirie kwaga bata wa mbia. Nĩguo. Tiga andũ mariganĩrwo na ihenya mũno. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ arĩ na mbeca ciake bengi rĩ, nĩ wonaga ciĩho no itingĩgũteithia. Na nĩkĩo wonire kũrĩa mwena wa I think ndiũĩ kana nĩ Israel. Rĩrĩa makuire mũno makĩruta mbeca magĩcikĩria ndirica-inĩ cikĩraga kũu. Nĩ Italy, yes. Magĩcikĩraga na kũu guothe. Thutha wa kũrĩarĩria atĩrĩrĩ, ona wĩna mbia itingĩgũteithia. No mũndũ arĩ na kaburoti gake handũ rĩ, mũndũ wakĩte tondũ nĩagũrĩte gatĩri gake handũ rĩ, athiaga na ciana ciake akehingĩra handũ, agaikara hau. Hĩndĩ ĩyo ndũngĩarire mbeca, no wĩ handũ wĩtaga haku, no wathiaga ũkehingĩra haku. Na nginya Nairobi andũ nĩmamakire mũno. Na magĩthiĩ arĩa makomaga kwa manyina mao, makĩambia gũthiĩ kũgũra buroti mũndũ athiĩ eke handũ hetagwo. By the way rĩ, mbeca itiagire value. I mean mĩgũnda ndĩagire value, no mbeca nĩ ciagire value. Nĩ ciagire value. Andũ nĩmaciagĩire bata, no ndiguire mũndũ arakario nĩ mũgũnda aheana. Aca. That is it. Gũtirĩ nĩ handũ ta itũ atĩ ciaikagio ndirica-inĩ kana igateo kana igatarũrangwo. Maikagia mbia. No mbeca nĩ ciagire bata, nĩ kũ imagine wĩ nacio bengi na wĩ quarantine kana nĩ oxygen ũrekĩrwo, ndũngĩeciririe wĩna mbia cigana bengi. Weraga Ngai honia tu. Ndũngĩonire value ya mbeca icio. No akanjĩre andũ me haha. Nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ kwĩ reboot. Maita maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ndwagaga kũrakario nĩ maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ makagacĩra, tondũ hihi we wanageria magakũrakaria, ũkageria kũgũra mũgũnda ũkaremwo nĩ kũrĩkia, ũkaigua wĩ mũndũ frustrated, wĩ mũndũ ũtangĩteithĩka, tondũ nĩwageririe kũgũra mũgũnda, ũkĩremererwo ũkiuga ndũkũhota ũcokerio mbia ciaku, kana ũkĩremererwo ũkĩona maica anga nĩ maritũ ndwĩhota, ũkĩona ũhana mũndũ tũhũ, ũkĩona wĩ failure. No nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ kwĩ reboot. Coka na thutha wa mbia rĩngĩ. Coka na thutha ũgĩre nditi. Twerwo atĩrĩrĩ, nĩ harĩ hĩndĩ waremirwo nĩ kũrĩha nĩgetha caitani a confuse ecirie ndũngĩhota. Eherere gĩũthi. No nĩ Ngai wendaga kũingata thũ, no nĩ caitani to tangĩhota nĩgetha wambie nditi ũguo. Tiga kũhe attention nene mũno. Kĩona ta watorio ikĩhera. Na barũthi gweka ũndũ, thĩinĩ wa nyamũ ĩno, ũnjĩtĩkĩrie tu interject kidogo. Nĩwona ũhoro wĩgiĩ kũfail rita rĩmwe kana merĩ, matikanatũme ũtũre failĩte. Nginya Ngai anahingaga wĩra. Ngai ombire Adamu na Hawa, akĩmaiga mũgũnda-inĩ, makĩmesa. Agĩthiĩ akĩmaingata, akĩhinga itingĩ cia mwaki, na akĩhinga kawĩra kau. Aikara rĩ, mena kũu atigarĩte nao akĩmaiguĩra tha. Kĩreka mombe ciana, makĩũmbana makĩgĩa na ciana. Maikaranga rĩ, Ngai o we mwene aikaranga rĩ, amatua andũ rĩ, rĩrĩ rĩngĩ rĩ, agĩkora hĩndĩ ya Sodomu. Nĩmekire waganu wakĩra. Akĩrakara. Agĩũka na mwaki ũrĩa atigĩte mũgũnda gĩti-inĩ na mũraika wa mwaki. Sodomu agĩcina kawĩra gake. Ngai anacina ahinga tũwĩra tũingĩ. Akaritũhia gĩũthi. Sodomu atira ahinga akahinga kawĩra akahinga ta Edeni. Akĩhinga. Agĩikara ũguo na agĩtigana nako. Aikaranga akĩambia kawĩra kangĩ. Gũkinya hĩndĩ ya Nuhu akĩmboeka, agĩitĩrĩria maĩ. Kĩrakara agĩkahinga. Kwanja akahinga na maĩ. No tondũ ndakuire ngoro rĩ, ndeka mũico rĩ, Jesu agĩũka. Ngai ndaranina thĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ona we wanahinga mawĩra maita matatũ kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya ũgĩe ũmwe ũtakahinga rĩngĩ ndũgakue ngoro rutia nditi ona Ngai anahinga tũwĩra twake. We wanaremwo nĩ kũgũra mburoti. We wanambia kũgũra mburoti ũkaremererwo. Nĩ Sodomu. Yacinirwo. Iga rĩngĩ. We wanambia mburoti ũgoka mũrimũ. Wanambia mburoti ũkaigua mũciĩ kwĩna mathĩna ũkamba gũtũma mbeca ũkaremererwo. Nĩ hĩndĩ ya Nuhu. Rĩu rĩ. Nĩkiuga atĩ kanyua maĩ. Ndũraremererwo rĩngĩ. Rita rĩrĩ. Na makĩria mahinda-inĩ maya tũrakuhĩrĩria gũ celebrate ũhoro wa Easter. Kũremererwo ndũkaige gũgũtara handũ. Thĩinĩ wa maũndũ maku na vocabulary ciaku ciothe, kũremererwo ambe weherie. Na ithuĩ ta kambuni itũ ya Maryland, tũkarũgama nawe ũguo. Kuga atĩ nĩ tũkũreboot rĩngĩ, tũkongerera hinya mwerũ rĩu nawe. Wa kwambia nditi. Nĩgetha by the way mũndũ wothe wambagia nditi. Ũkũrũke rĩngĩ rĩu. Aheagwo hinya mwerũ. Ona ngari kĩambia nditi rĩ, yacoka thutha rĩ, andũ no menyitĩrĩre. Rĩu matindĩke. Hihinyagwo. Na angĩ makenyitĩrĩra. Ona ndege tũngĩruta okorwo nĩ gatinga. Ĩkaboost. Arabu mũndũ nĩ akoragwo na rĩrĩ, ndikana nĩũrona mũndũ ambĩtie thutha akoragwo e sure. Mũndũ wothe wambĩtie nditi akoragwo e sure. Tondũ ndacokagia cukuru niĩ. Nĩgetha ndite ndacokera cukuru kahinda ĩ. Ona mũndũ wateng'eria ihenya etagwo atĩa? Ineos. Wateng'eria ihenya rĩa Ineos. Etagwo Kipchoge. Kipchoge. Agĩthiĩ rĩa Ineos rĩ, akĩrĩ na andũ marĩ pace setters. Andũ ta 18. Matiatarirwo, matiũĩkaine nĩa, marĩ pace setters. Mamũiga morara. No we mwene. Ngai nĩakũhe andũ a kũrutithia nditi nĩgetha magũtindĩke. Nĩkĩo mũthuri oka atũtindĩkĩre nditi ĩyo. Nditi ĩyo rĩ, tũkũmĩambĩrĩria gũkũ Miracle Gardens. Na no korwo haha part ĩno tũtigĩtie ya kũrĩkĩrĩria. Ma no korwo mũndũ ũcio tũkwendaga ambie nditi. Nĩwe ũretereirwo tũhunjie kĩhunjio gĩkĩ. By the way. Ambĩrĩrie nditi na gũkũ. Can you imagine? Atĩ mama morĩa tũrarĩkĩrĩria. Ũretereirwo tũhunjie kĩhunjio gĩkĩ nĩgetha wambĩrĩrie nditi na gũkũ. Good. Miracle Gardens nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Tũramĩendia 290,000 cash ũrĩhe na mĩeri 3, 390,000 ũrĩhe na mĩeri 4. Deposit ciringi 100,000. Wanyita ũhoro ũcio? Na thogora ũcio wothe nĩ inclusive of title deed. Na nĩ njũĩ hena ũhoro mwega wa Easter. Rĩu maũndũ maya me gũkũ rĩ, nĩwona Easter ĩno? Ni Easter ĩno ndĩrenda kũreboot andũ igana kwa igana. Rĩu menye nĩ headquarter ĩraria, nĩ White House ĩraria. Hĩndĩ ĩrĩa White House ĩraria rĩ, kwambaga kũhorera. State of the nation. Ũkamba ũkahorera wega. Rĩu gĩthiĩ gĩa barũthi. One, ithuĩ ta kambuni itũ ya Maryland rĩ, kahinda-inĩ gaka ka Easter rĩ, wa mbere nĩ tũheanĩte offer kana discount, kana kĩheo kĩa Easter, tũkauga atĩrĩrĩ, nginyagia mweri 21 gwakwa kwa mũthenya wa Monday, harĩa Easter ĩgathirĩra rĩ, mũndũ wothe ũragũra mburoti na kambuni ya Maryland nĩarehererio 5%. Mũndũ wothe ũragũra mburoti na Maryland gũkũ nginya mweri 21 harĩa Easter ĩgathirĩra arehererio 5%. Koguo akorwo mburoti nĩ ya mirioni ũrehererio 5%, angĩkorwo nĩ ya 100,000 5%. Wanyita? Na to kũgũra mburoti, ona mũndũ wothe wĩna thirĩ wa mburoti yake kahinda gako ũguo ka Easter nginya mweri 21, any payment ũramake watũma 100,000 ũraheo rĩthiti ya 105. Wow. Watũma mirioni ũraheo rĩthiti ya 1050. Kĩndũ gĩothe ũrarĩha thĩinĩ wa kambuni ya Maryland gũthiĩ nginya mweri 21 kĩna 5% discount. Wow. Koguo handũ ha kwehererio rĩ, discount ĩrĩa ũrongererwo harĩa mbere. Ũngĩkorwo nĩ kũrĩkia ũkũrĩkagia, ũgũtigĩtie 100,000 nĩ kũrĩkia ũkũrĩkagia rĩ, ũgatũma ciĩ 95. Koguo mũndũ aciĩti kũrĩhaga thirĩ gake Juni nĩ akarĩhe thaa ici kwĩna discount. Ta rĩu rĩ, mũrata wakwa mũno wĩtagwo Regina David rĩ, nyonire tondũ nĩ ngũmũikĩria ka poster fulani rĩ, nyonire anjũria atĩrĩrĩ, hey, ndũngĩtarare mũico wa mweri. Auga mũico wa mweri. Ũngĩ nake nyonire anjũria atĩrĩrĩ, ũheanaga maũndũ macio mega o rĩrĩa ndarĩkia kũrĩha. Rĩu rĩ, ndũyona Easter ĩgĩkorwo kuma January nginya December. By the way. Yũkaga season. Gaka nĩ gathigũkũ ka Easter. Kiro rĩmwe. Ndagĩtindire agĩ. Koguo rĩ, mũndũ ũragũra na mũndũ ũrarĩha thirĩ, othe maraheo 5% discount. 5% discount. Na tathikĩrĩria, that one applies to the diaspora clients only. Koguo the more ndĩrarĩha nyingĩ, noguo ũragĩa discount nene mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩno no ĩtũme rĩrĩ. Koguo ndarĩha mita ũkaheo 50,000. Ũkaheo rĩthiti ya milioni na yangĩ ya 50,000 ĩrĩ credit ũkerwo ĩyo nĩ discount ĩrĩa waheo kuma Maryland headquarters. Ona kaba ngombe milioni nĩgetha heo icio 50. Ona na kaba ngombe mũndũ nĩ mũndũ agũtia interest. Ta rĩu Regina rĩ, nĩ athehe Esther, Esther ũrĩa twarĩ nake. Matiamenyanire. Esther twarĩ nake hwa ya njama na Regina ira. Nĩ athiĩre Esther amũikie, arĩhe, akamũcokeria baadaye mũico wa mweri. That is it. Ĩno akĩrĩ deal. Ĩni. Ũtarĩkombithio na interest. Ũrakombithio on friendly basis. Nĩgetha mũico wa mweri 21 ndĩgakũhetũke, no nyoka coke mũico wa mweri wona. That is it. That is it. Haya, ũcio nĩ wa mbere. Kuma ũmũthĩ gũthiĩ nginya mweri 21. Mũndũ wothe ũgũrĩte buroti. No. Mũndũ wothe ũgũrĩte buroti kana ũrĩa ũkũgũra, wagũra buroti ĩmwe. Mahorere. Tũngĩamba kwaria ũhoro ũcio. Mahorere tondũ rĩrĩ. Tũngĩamba kwaria tũtanathiĩ kĩrĩa. Ngĩiguaga atĩ wagũra ĩmwe ũkaheo ĩngĩ. Cia kũruta mĩario kanua barũthi. Tondũ nĩ wega ndingiuga ũguo. Ĩtikũmaka ndamaka tondũ rĩrĩ. Gĩthikĩrĩrie. Ũhoro ũcio nĩ ũtũrĩtie. Rĩu thikĩrĩria. Tũgekũgweta kĩũndũ haha tũmake. Ambe ũthikĩrĩrie. Tũngĩgũrithia rĩ ithuĩ. Ambe ũthikĩrĩrie. Batiwe tiga. Kana tũkarĩrĩrie twarĩkia thaa ici. Kana tũkarie next time. Kana tũkarie next time. Twambe tũgeciria. No aca. Kaĩ ũmũthĩ twĩ mweri cigana? Ũmũthĩ mweri 14. Na mweri 21 nĩguo? Nĩ wiki ĩno? Ĩmwe tu. Kahinda gaka ka wiki ĩno ĩmwe. Kuma ũmũthĩ. Kuma ũmũthĩ. O wagũra buroti ya Miracle Garden, ũkaringwo ĩngĩ for free. Nĩ andũ wathiĩ ũteng'erete mũno. Koguo ũreteire itigare nini. Tũtirenda twanĩrĩre mũno. Koguo ũretereire itigare nini ũrehe ofa. Rĩu ũkũhũrwo mbara. Niĩ mbara ĩyo ndirĩ. No, ta thikĩrĩria. Hatirĩ barabara tondũ wa rĩrĩ. Ona mũndũ ũragũrĩte rĩ, tauga ona angĩgũra buroti ũmũthĩ ĩngĩ rĩ, onake no arakũhe kũheo ĩrĩ ĩmwe. Atĩ ofa nĩ yaku barĩ nginya rĩ? Tamba ũtige, nĩ mũndũ ũragũra cash kana wa installment? Hau nĩ tũgũkinya. Koguo kuma ũmũthĩ, we ũragũrĩte ũngĩongerera buroti ĩngĩ, ũraheo ĩngĩ tũhũ. We ũtaragũrĩte wagũra buroti, ũraheo ĩngĩ tũhũ. Thikĩrĩria, twarie ũhoro wa thikũ 7. Nginya thikũ nĩ nini koguo rĩ. Ũrĩa ũkaigua nyamũ. Twarie ũhoro wa thikũ 7. Maya nĩ magerio. Ũkaigua cũĩ no. No menya Kristo no ageririo nake before aragĩtwo. But terms and conditions apply. Haha nĩ gĩkristo. Terms and conditions apply. Ndũngĩgũra buroti ĩmwe na deposit ya 100,000 na ũheo ĩngĩ. Koguo deposit ĩno ya buroti ĩmwe rĩ, ĩrũo kwa magana maigana? 2. Nĩgetha ũqualify kũheo ĩno ĩngĩ ya kerĩ. No waruta rĩ, no cia buroti ĩrĩa. No cia buroti ĩno ĩmwe. Ĩno ĩngĩ ndĩrarĩhĩrwo. Ndanyita. Ndanyita. Wa mũyũ. Kamwarĩtie na CEO. Ũmũthĩ no ũrĩhe 100, no before thikũ 7 ithirĩte by 21st day wongerere 100 rĩngĩ. We nĩ wa qualify. Ũmũthĩ no ũrĩhe 100, no thikũ 7 icio itanathira. Ũkorwo ũkinyĩtie 2. We ũqualify. Ũrĩa deposit ũnyita 2. Kĩũria nĩ kĩmwe. Ingĩkorwo ndĩragũra 2 ndĩ wike rĩ, nĩ wauga mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Ingĩkorwo ndĩragũra 2 ndĩ wike ndĩra qualify ingĩ 2. Ũkũria ndũĩ no ngĩrĩhe mana. Kana ngũrie ndiendaga kũrĩma. Ndũĩ no ngĩrĩhe mana. Nĩ ũra qualify. Ino qualify. Twauga nĩ barothi twauga nĩ ofa. Gũtirĩ mũndũ tũrahingĩrĩria. Kĩũria nĩ wagũra ithatũ rĩ. Kĩũria nĩ kĩmwe na nĩ njũĩ ndangĩcokia. Ũngĩgũra ithatũ rĩ, ũngĩgũra ithatũ rĩ, thigũ kĩigana. Kĩũria nĩ kĩmwe. Ũngĩũria CEO thaa ici tigĩte mburoti cigana agĩkwĩra. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ less than 10. Koguo rĩ, nĩ first come, first serve. Yani gaka nĩ rĩrĩ. Nĩ kanyama karĩa gakarangagwo nĩ aciari. Kani mũgacoka mũgacamithio. Rĩu ũgacoka ũkarigwo akarora thaburia-inĩ ũkarigwo atĩrĩ twĩrĩ akĩ. Ũcoka nĩ gathoguo. No nĩ mũcamire mũigua kena cama. No hatirĩ. Niĩ ndienda kuongerera, barothi niĩ ndienda kuongerera maũndũ maingĩ. Arĩa metoro arĩa megũkorera rĩ, no bahati yao. No ndauga atĩrĩ, ona mũndũ angĩgũra ithatũ rĩ, ongerera ithatũ rĩ, cithire rĩ, nĩ twahinga. Rũgano rũrĩkũ? Rũgano rũu ũguo. No ũguo nĩguo kũrĩ. Niĩ ngũmahe thogora. Njoke ndĩmahe namba cia thimũ. Thogora wa mburoti icio nĩ 290,000 kũrĩ mũndũ wa cash, kũrĩ mũndũ wa installment 390,000. Deposit normally nĩ 100,000. No nĩ kwarekererio offer ya 7 days only. Only. Ĩyo nĩyo thigũkũ ya Easter ĩrĩa twakũhe ya gũgũteithia kwambia nditi. Imagine he mũndũ ateithĩrĩrio rĩ. Mũndũ kamĩona rũciũ. Ta imagine he mũndũ ũratũire atarĩ mburoti, ndarĩ agũra, ambie nditi na igĩrĩ. Ĩyo nĩyo nditi ndĩrakwĩra. No. Tondũ kũrĩ maũndũ mokaga makambia kũrehe ngũĩ. Atĩ niĩ ndĩraigĩte deposit ĩ, rĩu ũkũrũba no twaria from now. Thikũ mũgwanja cia wĩnyerekia. From now. Koguo atĩrĩrĩ, ingĩciria atĩrĩrĩ, ndĩraigĩte deposit ya 100,000 ndĩra mburoti yakwa. Kũu ndĩratigĩtie merĩ kana 290 ndĩmete ũguo. Menye maya merĩ handũ ha kũrĩkia yakwa rĩ. Ngũre ingĩ. Ũgũre mburoti. You just qualify. Tondũ ĩrĩa ya mbere ĩrĩ oho. Ũndũ ũrĩa ũrangenia na Kenya nĩ kũrĩ back date no gũtirĩ front date. Koguo haha rĩ ndũngĩ front date. Thikĩrĩria. Nĩ tũgũkorwo twĩ very keen. Kũu no kũgũrĩte rũciũ. Nĩ ũndũ andũ matiganĩte. Ta wa mũyũ. Nĩ tũgũkorwo tũrĩ very keen. Nĩ ũndũ wa andũ na maũndũ matiganĩte. Rĩu haha ndurumeni nĩ ũrauga atĩ ũrenda ĩkamba ĩgagũthiũrũrũka ĩgagwĩka searching ũguo. Harĩ ũndũ ĩngĩgũ search ĩuge error. Yauga error. Wĩrwo we are sorry. Reboot yourself. Reboot yourself. No ũmenye no ndume sister yakwa. Owe. Okay, customer mũgeni. Ona akĩra mũndũ. No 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 niĩ. Ona ndiraga. Ndurumeni nĩ nyonire. No nenda mera tondũ ndurumeni nĩ kũnyona rĩ ndĩra sister yakwa. No nĩ ona sister yaku. Present yourself. Ndarĩ hĩndĩ arĩheo tũhũ. No no rĩrũmĩra raini andũ. Nĩ wĩkaga tondũ nĩ kũrikutu mũndũ ũngĩ kwa marirandi. Bas. No no mũtũme oke agerie. Ekora tuĩka customer witũ. Na tũthiage nake. Nĩ ndikwaria ũndũ ũngĩ. Nĩ mũno. I need to solve that. Thikũ mũgwanja peke yake. Oya namba ya thimũ. 0798 008 008 ĩyo nĩ yakwa. Ya Mr. Maina nĩ 0720 203 721. 0720 203 721. Thikũ mũgwanja peke yake kwambĩrĩria ũmũthĩ, koguo mũthenya wa Monday. Ĩguo. No menye rĩu ĩyo Monday rĩ tũtigoka. Tũtigoka. Tondũ nĩ ĩgakorwo ĩrĩ Nĩ thigũkũ. No ĩyo ĩgathira hĩndĩ ĩyo. Rĩu niĩ nĩ ndĩrakũiguĩra tha tondũ haha nĩ matua marĩa metagwo na ndakwĩra reke ngwĩre Mr. Maina ateithia kũ implement kĩhunjio gitũ tondũ hena andũ egũteithia kwanjia nditi. Na mũndũ wanjia nditi ta imagine ma anjia nditi na aheo mburoti extra. Koguo kwanjia nditi nĩ kwega andũ a Ngai tondũ ũkũmĩanjia no heo mburoti. Koguo wambie na mburoti igĩrĩ kaba kwambia nditi. Nĩ kaba kwambia nditi. Niĩ ngũtungatĩra Ngai wa kwambia nditi. Hĩndĩ ĩgũraga mbere ĩkandetagĩra hĩndĩ ya ofa tondũ andũ nĩ araingĩza. Aca. No etere hage. Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. Ona ithuĩ tũkorwo tũĩ. Nĩ ta ũrĩa rĩrĩ ũthiaga handũ kaga kũrĩa ũkauga aca he handũ tũrathiĩ igongona ĩ. Twatha kũrĩa. Mũgakora nĩ rĩrĩirwo. Ndakuaga ngima. Na mũkerwo pole, koguo mũingĩraga mũkĩragwo pole. Na acio marakinya thaa ici, poleni sana tondũ tũkoretwo twarĩa na kũrĩa nĩ wagire kũrĩa koguo no wega gũikara ũrĩte. Na nĩ mũhunjia. Ndanaita mboga. Mũhunjia. Nĩgetha ngue ngima theri tondũ iria nĩ rĩroka twĩ primary. Ũguo nĩguo Wanjirũ, ũguo nĩguo Wanjirũ ararĩire. Rĩgatũra. Ũguo nĩguo Wanjirũ ararĩire. Kũndũ kanage kũgũra tondũ ona hĩndĩ ĩyo guoka ofa rĩ no yũke njega. Na tondũ Ngai ndakũigĩte ũru rĩ ũingĩre nginya ofa-inĩ ũikare o kũu. Niĩ ndikwenda kwaria mũno. Tondũ mwana mũndũ ũragũrĩte mbere. Angĩgĩka o ũguo akore buroti ciake ithatũ ciothe nĩ ciarigania. Ĩrĩa agũrĩte mbere na ĩno agũra na ĩyongererwo cithiĩ handũ. Nĩ ndĩrenda mũninange show ĩno tondũ rĩrĩ mũndũ nĩ wa gũcenjia. Atua kũhanda rĩ, ona atua kũhanda rĩ no kũiriga. Iya icinyitanĩte. Ngwenda mũnina show tondũ mũndũ nĩ wa gũcenjia. We mũrari wa Barothi wa Thayo TV nĩ twarĩkia. Namba cia thimũ nĩ 0798 008 008 kana 0720 203 721. Twarĩkĩria hau Miracle Gardens thikũ mũgwanja cia gwĩcũrania, cia gwĩciria ũhoro wa Kristo, cia kwambia nditi na cia gwĩbanga. Tondũ rĩu we nĩ ndĩrona wabangwo na wabangwo na njĩra njega. Ona niĩ hĩndĩ ĩyo thikũ icio mũgwanja tondũ ndĩrarĩ na mburoti igĩrĩ gũkũ ndahota gwĩciria nyongere ndå ndĩragũrĩte ndĩ customer ndĩragũrĩte ndĩ customer gũtirĩ Terms and conditions apply. Oh, basi nĩ ũngĩngirĩtie kũgũra gũkũ ndũkarie mũno nĩgetha ũngwate kugĩte rĩ O ũguo ũrathiĩ na mbere na kwaria noguo maũndũ maroka merehere. Nĩ tũrupũhũrũ arona o ndaria akambia kuona tũrupũhũrũ. Tũthiĩ na mbere kwaria twarangie we twarangie. Atanoiga ũndũ ũngĩ rĩ ũmenye ũrĩa kuga twĩ off ya ndanoiga. Mũrani twarĩkia. God bless you so much. Asante sana na andũ no marahanda gũkũ. Oka. Thank you so much. Bye bye. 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 2025 nĩ mwaka ũiyũirwo nĩ cioneki nene, matanya na hinya mwerũ wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku we ũtarĩ waigithia wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno, na nĩkĩo rĩu Maryland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu ũtũũre ũrahaga kĩama kĩa Ngai ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa. Nĩ 50 by 100 in size na ĩhutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha 290,000 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 390,000 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4, nayo deposit no ciringi 100,000 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Barothi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maryland Realtors Limited. Taito no nginya.